marathurimwo nĩ mbunge. Mbeũ njĩthĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ manyũrũrĩtie mĩario ya mũgathe Ruto ya kũhoya ũrekeri kũrĩ Akenya na andũ 110 kũragwo nĩ kĩguũ kĩa mbura nene makĩria bũrũri-inĩ wa Nigeria. Are you saying you did not submit your own application for this position? Kisito, the one who photocopies for me. So I bound everything and I asked them to submit once everything was in order. No ginya tutige appetite for debt. Na thirikari itige go compete na mũgũri wa biashara kuoya loan thĩinĩ wa bank. Tukahoya kihoto kwĩ mwana ũyũ wĩtagwo Tamara tondu mwana ũcio nĩ akuire ruo na ruo rũu tutikareke rũrĩre, tutikareke Tamara kĩrĩro kĩrĩa arĩrire onako tutiakĩiguire mũthenya ũcio nĩtũkĩigue rĩu. Tari wona mũyuthi nĩ eyũkĩrĩria ena mũgambo kana hena matete namo nĩ ũkoraga nginya nĩ marakirio ũkoraga ĩngĩ nĩ manyitirwo nĩ maratengerio nĩ marenderio guaya. Mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro maitũ gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũikarĩri gĩtĩ mwamũre wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC nĩwe Erastus Ethekon nĩ eteteire thutha wa kwĩrĩkana nĩ gũthing'ĩrĩrio aikie ihoya rĩa gwetha gĩturwa kĩu. Ethekon oigĩte mbeũ njĩthĩ atatũ arĩa marutaga wĩra wa cyber nĩo mamũteithĩrĩirie gũtũma marũa make ma kũhoya wĩra wa mũikarĩri gĩtĩ ona wa kamishina. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo oigĩte nĩwe wandĩkire marũa macio na agĩkĩra kĩrore noguo gũtirĩ mũndũ ũkoretwo akĩmũtindĩkĩrĩria. At the cyber cafe where I normally photocopy my things and my papers even for my work in South Africa, the young people in that cyber cafe, Peter, Purity and Kizito, they are the people who urged me to put in my application because looking at my documents and having conversations with me over tea, they thought and they felt that you have what it takes. And at first I thought maybe I should just apply for the commission and the hot seat, leave it alone. But they actually went and submitted the documents both for the chair and for member. So when I was in South Africa, they sent me a screenshot. We have submitted the documents. So it is not you who applied? I submitted the documents. I signed. I think that's very important. Yes. Are you saying you did not submit your own application for this position? Right. Kisito, the one who photocopies for me. So I bound everything and I asked them to submit once everything was in order. So they submitted the documents for you? They just submitted the documents. You had applied yourself, you had signed the documents, etc. Yeah. Ethekon ũrĩa ũrutaga wĩra na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa ekwaragia gĩthũrimwo ũkinyanĩru wake nĩ kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ kĩhoto na watho bunge-inĩ. Oho nĩeranĩire ũnyitanĩri na makamishina angĩ wona mahĩtũkio nĩ agathingata waragania nĩguo gũtabarĩra ithurano itarĩ na ũcuke mwaka wa 2027. I took this role knowing very well that there's a lot that is expected from us. The issues, of course, of guaranteeing them free and fair election as per the Constitution, the issues of credibility, the issues of trust. We will play our role as IEBC. I will play my role as chairperson in the sense that I will be guided by the Constitution of Kenya and the laws of Kenya. And that through that fidelity to the law, I should be able to follow all the laid down processes that will lead us to credible, free, fair, verifiable elections. So we have to begin by trusting in ourselves. Number two, trusting that our constitution works, that our laws governing our elections work and can be implemented, and that we will comply with these laws, and that then the institutions created to manage our elections are given an opportunity and that benefit of doubt to be able to work and to deliver results. Akiwa KANU, akiwa KADU, ni ushindi wa kumwezesha Mwafrika kuendesha serikali yake bila pingamizi. Ndugu zangu na dada, nawatakieni wote popote mlipo heri na baraka kubwa katika siku kuu yetu hii ya Madaraka. Sio wewe uwe mtoto asomeshwa na wewe unakaa habibu bure kabisa. Hatutaki mtu aina hiyo. Si mtu saa ngapi? Mambo haya ndiyo Wakenya wanahitaji. Bona sisi kama viongozi tusikuje pamoja, tufanye kazi pamoja
kuhakikisha ya kwamba tumetendea Wakenya haya ambayo wanahitaji. I want to assure you that we will work hard to make sure that our politics is focused on an agenda of developing Kenya. Tukihogokera uhoro wigie ukongweri wa thigũkũ ya Madaraka nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtie thirikari gwĩkĩrĩra ũthundũri hamwe na kwambĩrĩria iganda nyingĩ makĩria nĩguo gũthondeka mĩeke mĩiganu ya mawĩra. Moigĩte bũrũri ũkĩhingia mĩaka 62 ya wĩyathi, ihinda rĩu nĩ ikinyũ andũ ethĩ mehokerwo gũkinyũkithia Kenya ikĩro-inĩ cia ũthii wa na mbere. Mwandĩki Victor Kĩnuthia nĩ aramũrĩka matanya ma Gen Z mwerekero-inĩ wa thigũkũ ya Madaraka ĩrĩa gakũngũĩrwo mũthenya wa rũciũ, igongona rĩa kĩbũrũri rĩkĩrarĩrio kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa Raila Odinga kaunti-inĩ ya Homa Bay. Miaka 62 ya wĩyathi bũrũri-inĩ, andũ ethĩ maugĩte mũgambo wao ndũkoretwo ũkĩiyũkio na gũkuo na ũritũ ũrĩa kwagĩrĩire. Arĩa twaranĩirie nao maugĩte andũ ethĩ nĩ marĩ hinya na ũhoti wa mwanya hoka nĩ nginya ũthundũri, na kaunti ya Murang'a nĩ kũmwe tũngĩorota kwaneyumĩria njamba nini kĩonereria kĩa ũrĩa andũ ethĩ mangĩka. Amarĩtwa njĩtagwo Gĩkonyo na ndĩ mũikari wa Murang'a taũni. Wambere nyambe njuge mĩeke ya mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩheo mweke thĩinĩ wa ũthundũri ĩhũthĩkĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tarĩu mwena wa kũrĩa gĩcigo mbunge kĩa Mathioya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩkoe, kũrĩ mwanake wa thundũrĩte thitima cia maĩ, na mwanake ũcio ona aĩkĩrĩra andũ, thirikari ndĩamũnyitire guoko. Kũrĩa mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri nĩ tuonete andũ magĩũkĩyumĩria, ũngĩathondekete ngari, ũngĩathondekete ndege, no marĩ o gũkũ. Aingĩ arĩa maneka maũndũ manene ma mwanya na mangĩteithia thirikari mekoraga tuo makĩgiginyana marĩ oika, na mũico magakua ngoro magĩte wa kũmanyita guoko kana kũmonia njĩra. Thirikari handũ hayoe mũndũ ta ũcio ĩhũthĩre ũũgĩ ũcio ĩmuonie na ĩmũtware thĩinĩ wa kĩganda handũ angĩhota kũrutithia ũũgĩ ũcio wĩra, nĩgetha innovation ya mbeũ njĩthĩ yoneke na makorwo magĩcangĩra wĩra. Mũndũ ũcio by the way no andĩke andũ aingĩ na gũthondeka ndege, tondũ nĩ agũĩbatara mũndũ wa kũmũnengereria tũcuma twa kũnyitithania ũndũ ũmwe na material cia gũthondeka indo icio, no agĩkorwo agĩthiĩ na mbere na gũkĩria economy ya bũrũri. Ona ti rĩmwe thirikari yanekore ĩkĩgathĩka mawatho marĩa kũringana na andũ aya ethĩ nĩ makũmahinyĩrĩria. Innovations kwa youth haijachukuliwa na uzito kwa sababu ikifika ni mambo na kama photography, for example unapata kama drone, youths wanakuwa limited kuitumia, like ndio utumie drone unapata government wanataka ukuwe na license, kama una license unakuwa limited. Alafu kuna kama AI, youths wanakuwa limited kutumia AI. No macakaĩte gũthutũkanio rĩrĩa kwaumĩra mĩeke ya kwamũrwo iturwa-inĩ itiganĩte cia thirikari, ona thengia wa gũkorwo nĩo aingĩ bũrũri-inĩ, makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ ũtũmaga mage wa kũmaiyũkia na kũmanyitĩrĩra. Amarĩtwa njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Murang'a, na tarĩu wona mũyuthi nĩ eyũkĩrĩria, ena mũgambo kana hena matete namo, nĩ ũkoraga nginya nĩ marakirio, ũkoraga rĩngĩ nĩ manyitirwo, nĩ maratengerio, nĩ marenderio guaya, ũgakora twĩ ta yuthi nĩ tũrahinyĩrĩrio mũno. Yetĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na thirikari-inĩ na tuheo iturwa nĩgetha ona ithuĩ tũhote kũrehe mateta maitũ na maiguo, na nĩgetha tũhote gũkũrania hamwe na ũthundũri ũcio. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa nĩ arutĩte mahĩtia mwerekera wa thirikari wa kuoyaga ngombo gũtarĩ kĩharĩro. Karũa oigĩte ikinya rĩu nĩ rĩcũngĩrĩirie Kenya gũkuithagio mũrigo mũritũ wa kũrĩha mathirĩ, na ũguo kwambatĩria ngarama ya mũtũrĩre. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno akĩarĩria atongoria a matũũra na arũmĩrĩri a kĩama gĩake kũrĩa mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga. No nginya tutige appetite for debt, na thirikari itige compete na mũgũri wa biashara kuoya loan thĩinĩ wa bank. Hĩndĩ ya Kibaki kĩrĩa gĩatũmire wone bank igĩũka ikĩmwĩra goka imũkobe, literally hawking loans, nĩ tondũ thirikari ĩtĩakobaga. Thirikari yatigĩrĩragia ĩkobe ĩke biashara, na kona ciothe cia Kenya andũ makĩbana ta magucia rĩera na andũ magĩka biashara, o mũndũ akĩona kĩndũ gĩake kana tegũkũrĩ. Kwoguo tũtingĩkorwa tũgĩkoba aimlessly. Gũtikage mũndũ ona ũmwe wĩna guoya ĩno nyũmba ya PLP nĩ nene ĩnĩ ithaku nyingĩ, reke mũndũ wothe oke, na gũtĩ mũndũ ũkonerwa, gũtĩ mũndũ ũkabingĩrĩrua. Ona gĩtĩ kĩmwe kĩakorwo na candidate atano mageka free and fair nominations. Mwingi wa gukinyira mbureki ugakiririria, wa gwĩtĩkĩria ũgeka atĩa ũkabetũka. Kwoguo gũtikage mũndũ wĩna thĩna.
Ningi neranairie ati mwaho wa mung'ethaniro ugikaiukia thirikari thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027 ni agatigirira utonga kana ni magatigirira utonga wa bururi ni uragayanwo na njira iri na waragania. Cost of electricity na maundu acio angi ndirenda gukwira maundu acio mothe mararetwa ni goti gukorwo wi iguru tondu mekira goti munene magutani no ugu maguta megwika atia. Cost of living has a lot to do with taxation. Na tumwirire tutikwenda excessive taxation. Kwena register ya minerals guku. No, tutiuine ao macionjorithagia. Undu ucio ni mubithe na twinama ati ni turarugua twi bururi wa Kenya. Aya nimo maundu aria tukamenyerera tondu wira wa mutongoria ni gucokaniriria utonga wa Kenya ubuthirwe ni andu a Kenya no korwo wi faida kuri andu a Kenya na njiaro cia rucio. Aya ni maundu tukarora. Turi uhoro-ini wegi utongoria ni ati mbeũ njithi ni manyururitie ndumiriri ya mugathe William Ruto ya kuhoya urekeri kuri ya Kenya ni undu wa mahitia maria thirikari yake ngikorwo ikite kuria mwena wa Mombasa. Andu ethi maroiga meri ya Ruto hindi ya mahoya ma kibururi guku Nairobi irari ya kunyururia family ciaria moragirwo ni honge cia ugitiri na angi makinyitwo migwate na gukinyagia umuthi matiuikaine kuria mari. Matongoretio ni Francis Auma wa gikundi kia Muhuri ni moritie maabitha borithi aria makuruha na njuragano hamwe na unyitani migwate maherithio kuringana na watho. Rais Ruto ana ukweli wa maneno, ana ukweli wa mambo, lazima wajibike na wale waliofanya mambo yale wafikishwe kizimbani. Kwa hivyo atukubaliana na yeye, asituletee kiriba goji na goji kiriba. Sisi wa Kenya tuko soba, tunataka haki itendeke kwa wale waliodhulumiwa. Kwa hivyo hakuna venye rais ataomba msamaha ili hali vile vitendo vya utekaji nyara vinaendelea. Kuna vijana ambao bado hawajapatikana hadi leo hii ninavyozungumza. Na mimi nafahamika kama Abdul. Sisi kama wana Gen Z, mbona tulimpatia nafasi mara ya kwanza akashindwa kutekeleza wajibu wake? Mbona sasa hii akuje tena aombe msamaha, ajipendekeze ili aweze kurudi pale pale, akuje atutese tena? Sisi kama wakereketwa watetezi wake za kibinadamu tuwaona Ruto hayuko sincere. Rais Ruto anacheza na PR, anacheza na psychology ya Wakenya. Msamaha ule ambao aliweza kuomba Rais William Ruto ni wakejeli, hakuna kitu atafanya. Kauli ya rais sasa tukubaliane nao kama vijana hadi pale ambapo wale wote ambao walihusika katika kuwaua wale vijana wa Gen Z wawekwe ndani, kisha wale wote ambao hawajapatikana familia zao zijue wako wapi. Family ya kairetu karia karari na miaka 7 na karia keriga kuragwo na njira ya unyamukuria Nyeri no irathii na mbere kuhinyiriria kihoto giako githingatwo. Mwiri wa Tamara Blessing wa Kabura wakorirwo thikitwo nyumba-ini ya mwikuiro munene wa njuragano iyo no ria urathii na mbere kuhungwo mahuri-ini ma abitha borithi. Maumirira ma utwiria uria urekirwo mwiri-ini wa kairetu kau maronania ni karambite kunyitwo kia hinya mbere ya guitwo na kuragwo. Theuri wa Mbogo ni arathii na mbere kurumanira na uhoro uyu. Tamara Blessing Kabura akuire kumana na kwagarira ni kuringana na uthuthuria wa mwiri uria utafanitio nyumba-ini ya kuiga miri thibitari-ini wa Nyeri County Rifaro. Jacqueline Rugurukagu uria ni mwaria wa family augite kuringana na riboti iria mamukirite ya uthuthuria wa mwiri wa mwana uyu kuri na hotekeku Tamara Blessing abite kuhamwo kimwiri mbere ya oragitwo. Na ni no njuge igana kuigana uria kweragwo niguo tuona kwahanikire na tukahoya kihoto kwi mwana uyu witagwo Tamara tondu as much as ndienda kuga maundu maingi mwana ucio ni akuire ruo na ruo ru tutikareke rurire tutikareke Tamara kiriro kiria arerire onoko tutiakiguire muthenya ucio ni tukigwe riu. Na kuthukuru-ini wa Juda kuria Tamara Kabura arathomagira kiriro na maithori-ini cio irathamakaga igongona-ini ria kiririkano ria Tamara Blessing Kabura. We shared together. You never said I'm leaving. You never said goodbye. But only God knows why. Arutani hamwe na arutwo makigweta Tamara ta mwana mukeni mwendi thayo na uroe kuiga urata. Arutani makiuga Tamara arari mwana uranyitaga maundu na ihenya na ni moritwo ni mundu wa bata. Her positive qualities like kindness and love towards her classmates. Her absence has left a void that will be deeply felt by everyone, especially her classmates and the teachers. Tamara, you have left a big gap, but our Lord will fill the gap. Hadu ni Inoro FM kumaka unte ya Nyeri jeta theuri wa Mbogo. Inoro Mushi watu ginotana Muhea wa Maina
a Kenya nĩ moritio mathie na mbere kuiga utheru na njĩra gwĩthambaga ũthiũ mahinda mothe nĩguo gwĩthema na mũrimũ wa maitho ũrĩa wĩkaine ta trachoma nĩ rĩtana arĩa ataaramu a kũrigita mũrimũ ũcio na ũrĩa maroiga ũrĩ ngarama nene mũno ya ũrigitani na ũkoragwo na makiuga nĩ ũgũmagĩra bamĩrĩ iria ciĩhĩirwo nĩ ũkĩa na gĩkĩro kĩnene gĩa kwaga maĩ ma gwĩthamba. Salome Murugi mwandĩkĩtwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ aratarĩria. Kũringana na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mũrimũ ũcio wa trachoma Jefitha Karamurio augĩte atĩ ona gũtuĩka mũrimũ ũcio nĩ ũnyihanyihĩte gũkũ bũrũri-inĩ, he bata wa thirikari cia kaunti gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagĩa na maĩ ma kũigana nĩguo ũhote kũiga ũtheru na ũguo kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũcio. Trachoma is a disease which is found in the very poor communities, places where there is no water. It is a disease of poor hygiene. Trachoma is one of the diseases we can wash from our faces. If water was available and we have got the practices where our communities accept facial cleanliness, then trachoma would disappear, because the issues around washing the face is very expensive. Mwena-inĩ wake, coordinator wa foundation ya Fred Hollow Dagitari Gilbert Bayenda akiaria gũkũ Eldoret hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũrarehete hamwe anyiti itemi matiganĩte, nĩ ahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri gatagatĩ ka anyiti itemi acio nĩguo gũcaria kĩhonia gĩa gũtũra igũrũ wa mũrimũ ũcio wa maitho wa trachoma. Elimination of disease is a combined effort. Collaboration is key. Various government departments, NGOs that make a contribution to disease elimination or suppression of transmission. It is important that they come together to understand and work together to how do we synergize, how do we work together to ensure that we have water available, to ensure special cleanliness, to make sure that there is behavior change in school and even out of school. Nake gavana wa kaunti ya Baringo Benjamin Cheboi ũrĩa nake ũrekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũcio nĩ arahinyĩrĩirie bata wa thirikari ya bũrũri kwamũra mbeca nyingĩ kũrĩ thirikari cia kaunti nĩguo ihote kuerera ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ. We are appealing to the national government and its one sharing revenue to consider the fact that health is a devolved function. Sufficient funds need to be given to counties who are at the forefront in the fight against any kind of disease, so that we can eliminate such diseases like trachoma. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Ja bũrũri andũ matanyihĩire 110 nĩ makuĩte thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa kĩguũ kĩa mbura nene gatagatĩ ga bũrũri wa Nigeria. Ndũmĩrĩri ya honge cia kũhũrana na mogwati yugĩte mũiyũro ũcio ũcũngĩrĩirwo nĩ mbura ĩroirire kwa ihinda rĩa mathaa maingĩ. Kĩrũmanĩrĩrio abitha wa rũhonge rũu gĩtarũ-inĩ kĩa Niger Abdulahi Baba Ara aroiga andũ acio marakuire thutha nyũmba itanyihĩire 50 gũthererio nĩ kĩguũ. Nake minista wa mohoro na ũkinyanĩria Mohamed Idris aroiga thirikari ya Nigeria nĩ iracakaya na bamĩrĩ iria irahutirio rĩrĩ mĩhang'o ya ũhonokania ĩrathiĩ na mbere. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 8. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa Ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi rĩu ĩna ũhoro mwega kũrĩ ene mĩgũnda kana buroti atĩ rĩu land rates nĩ igũithĩtio na 100% waiver. We mwene buroti kana mũgũnda hiũka nayo we mweke ũyũ ũrĩhe land rates ciaku rĩrĩ igũithĩtio. Kũmenya ciĩgiĩ kaunti ya Kiambu na 100% waiver, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria na tũkĩihũria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Here we go. Jitikiria ngũrie kĩũria we ndereba wa taxi kana boda boda bas ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ royo noritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ. Ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahi
kũhingia maũndũ maya ũrahĩtũkio na iyo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya WeGo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425. WeGo, let's go. Rĩu kwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwana nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Na nĩndakũgeithia mĩaraho ĩno mĩega nĩ hĩndĩ thaa 7 arĩkia kwĩtũkia ndagĩka 23 gũkũ nĩ mũciĩ wa Tuginotana Inooro FM. Nĩ ngetwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki, nĩ gĩthaa tũingĩra kĩrĩa gĩtagwo gĩa gũcina. Ngehoka nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ nginya tũkĩrĩkĩrĩrie tabarĩra ĩno mathaa ma thaa 10 ngwĩraga tũgayane mathaa. Ũkorie rwĩmbo kũringana ũrĩa ũraigua kĩenda gũikara, ngwĩraga kĩ weekend gĩaku gĩgatigatuĩke gĩa kũboeka tondũ ikarĩte oro ũguo hatarĩ kaũndũ ũbangĩte. Ũka hena kamũbango kega mũno haha kahana kũrĩa rwĩmbo mathaa ta matatũ ũguo rwĩmbo rũkũririkanagia kaũndũ rwĩmbo rũratwarana na harĩ ũrĩ ona igongona ũrenda ũkorwo ũgĩthiĩ ũkatũthondeke ma mood ma weekend. Na homeo ndĩnayo ndĩgagĩgũkinyĩre wewe ũgĩe na weekend njega na ndathime. Atĩrĩrĩ tũgĩcoke tũthi kũrĩa gwa Citizen Duka nĩgetha tũkerwo atĩrĩrĩ wiki ĩno Mama Soko maũndũ make megũkorwo me mega mũno wonagĩra harĩa ha Citizen Duka tondũ maũndũ mothe ni freshi. Thũkũma no ciringi 29 kĩohe, watermelon nĩ ciringi 75 kilo na marigo nĩ ciringi 79 o kilo, na hatirĩ bata wa gũikara oro ũguo bua ũtekũmenya gũkũrĩo kĩandũ megũikara atĩ rĩu hau tũthondekete maũndũ me mothe. Ndũkĩhinya *487*5# ũcagũre fresh deals nĩgetha ũkinye harĩa ha fresh produce kana Mama Soko uge nĩ kũrĩ harĩ ũrĩhĩre oro hau thimũ-inĩ na ũcoke ũtarĩrie Quickmart ya kwanyu ĩha nĩgetha ũthiĩ ũkĩoya mĩrigo yaku ho ũkorĩ ũthairwo wega na ũkaigĩrwo hau tondũ twĩ gwa Citizen Duka, your home of discount. Ũkũheo indo na thogora mũbacĩrĩre na ũinũke nacio ciothe ũkenete ta mũndũ na weekend igĩthakari. Atĩrĩrĩ nake ndereva nĩ atũthikĩrĩrie haha kwanja we agĩkorwo wĩ ndereva wa taxi boda ona kana wĩna ngari yaku ũkometie oro hau parking-inĩ, kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca na weretwo WeGo. WeGo nĩyo platform ĩrĩa njerũ mũno ĩrakuwa na ũritũ kĩo gĩaku wĩra-inĩ ĩgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Ingĩra thĩinĩ wa WeGo ũmũthĩ ũtwarithie ngari yaku ũrĩa ũkwenda na ũkenere commissions iria njega mũno ũtangĩona kũndũ kũngĩ. Ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook ya kuona ũndũ ũmwe na kĩbandĩ gĩaku ũkorwo wĩ mũhĩtũkie na nĩ njĩra ya mĩtũkĩ na nĩ hũthũ na ndũraheo tũrũgano. Download app ĩneretwo ya WeGo na WeGo nĩ WEEGO app. Ũcoke ũthiĩ harĩa thĩinĩ wa Google Play Store, hau nĩho ũkorwo ũkĩmĩona kana App Store, na ũcoke wandĩke kiugo WeGo ũtũme kũrĩ namba 20425 nĩgetha nawe wĩikie kuo. WeGo, let's go, drive smart and more. Ndũkĩrĩ mwega mathaa-inĩ maya ta ndambĩria wega waku to niĩ ndĩna mũingĩ mũno ingĩenda tũkorwo tũkĩgayana. Na nĩ kuona maingĩ nĩ ndoimagarire thiĩte kĩrũgũya na tirĩ ũndũ niĩ ndathiaga gwĩka tiga no kũgeithia cambĩki mwena ũcio. Ndĩ njĩra-inĩ ngĩthiĩ tondũ ndarĩ
muthia mukira kiona mwana mwega mundu muoreri no ari muunyoku na unyokete ogua ni kwaga maguta nie ndigathambia mundu korwo ni uranyenda ukawi mutheru jeni ndethambeirie nginya gitaguoya unyo wa muthira kiona ndire kiene maina papa maragwa sana kemwira nenie koroga wa Wanjiku na kiake jira tago jeni karemi korora na kiona ndari undu aregete ngoro ekijiraga kathio gethambirie aigire cambeki twarie muthenya ungi tukikira ngari turare Nairobi jeni korera wega tandutura no kumbe ni thina wa mutwite mwega nie ndigathambia mundu korwo ni uranyenda ukawi mutheru jeni ndethambeirie nginya gitaguoya unyo wa muthira kiona ndire kiene gitawaruga wira ni wira moke monejeni makirara mama kiuga ndingĩkogwo tiga magua kĩoi wanyu magĩrĩria akĩnjĩra maitũ mũndũ no maĩ eũrithanirie jeni agĩitaguoya ngĩmũigĩra wĩra jeni akĩgĩa mbia akĩambia kũnyonaga ta ikũmbĩ ituĩku na kĩambia kũruta ndwara ta kanyau niĩ ndigathambia mũndũ korwo nĩ ũranyenda ũkawe mũtheru jeni ndethambeirie nginya gĩitaguoya unyo wa mũthira kĩona ndirĩ kĩene kĩrumba sana mwana wa Esther maina wa Tubros kaithĩrĩirwo kwa mwarimũ kĩrumaga mũhiũhĩria na kĩriganĩro nĩ ũgwati mũnene wanjagĩra bata tondũ wĩna riri wariganĩrwo no nĩ ũretaga mbamba kũigua ruo ngoro kũigua nĩwe njeni gũtumũra kanua koiga ndiciragia ĩno menye wega kĩrũ nĩ kĩiraga ndigũtua ndũkai no akandĩria niĩ ndigathambia mũndũ korwo nĩ ũranyenda ũkawi mũtheru jeni ndethambeirie nginya gĩitaguoya unyo wa mũthira kĩona ndirĩ kĩene nĩ kũrũga wa Wanjiku kũrũga wa Wanjiku koroga wa Wanjiku obuae obuake kemiri adato wa komondo bailani agetia oende exosta odapia moto cha etuara yoke model wambia mundu oke tiari na kwahotekeka uke nginya thondekete makeup ciake wega no kena nguo ihana ta iure bathi andu a guthambania matitũire na ti thambanio rimwe yatũraga kuo hindi iyo na ti ĩrĩa twaragia nayo yarĩ kuo tene mũno ĩno nĩ ya kĩrĩu nĩyo ĩrakorwo ĩkĩaria ũhoro wayo nĩ mũndũ gwĩtwo Kũrũga wa Wanjiku nake Sam Kĩnuthia igwetete ta icio akaiga atĩrĩ ndiona ndaugire atĩrĩ nĩte kuonjokerera maitũ ũraigua ũracinĩra mwena ũrĩkũ nguhakuhĩrĩria mũndũ wakwa
iruke nanduka ngutheriria korwo ni uigai mundu angikorwo andikitwo kibarua giathira thiaga gwetha kingi irakurora ngono ana taiti ehonokagie gacoka kuria muhonokia gukune Ngai muira wa ngoro yakwa ati ngikuingia ndari na bata na muci yeni mwendwa na ngikuingia ni wandikitwo wira na wari na indo ciaku na niene ndari na wira ndarutaga ira ndatigitie thi no kugia na muci ni wajire maiyo tole Adamu aingicithwo ni awakingirwo gwatini ngikundira kareti kangoro yakwa wairi mungiana muakuri wa bunda aindato nini toria ndathukumite tukimerio ni ciaku okiugaga no wendo ngiria na nginywa ona kana ngikoma nyambe nguoe rutha tari wenda ciarirwo athuri tura manu magangakira ni uria ujamba njokiuga niwe uikitie ndikwenyarara tondu muririe ona kerio ki ndina ruyu rwa muro kwatwa ciarite nawe Ngai arogateithiaga kure na kirathimo niguingaga kweitagite mudirithia ikanetwo muimo ni iregetwo mutigaire ano nendana ni waimana rwajora uguru gwakwa ndeithia ngakurire mbere uturo thi ni uri kinya muthia tuinuka kuri baba atio kwa maito agwetwo irimo o kuria mwena wa Kiambogo nurenda gukiumirio tene egithe tika mathayo ya andu a Ngai atirire muthuri ugwetwo Kamau Casten geithika muno ria kuria mwena wa Naikuru baba yene njuyo muthi uraigua winganda itini no kigeithia maito muno kana ni atia mugiana muakuri wa bunda ni uria ujamba njokiuga niwe uikitie ona muruithia ii ona keroki ona murithia ii ona keroki au samwito ni ongiongereire ngene yauge arikio kana ni atia mundu gwetwo muidibo gwa iharo ukirio haria mwena wa Goshen mwena wa Kasarani ere uri othe ni inegene ria mundu urangorota kungorota Ngai witu na ndugakinde kienjira mundu wakwa kana ate mundu gwetwoga kunyika wa Jeni ndora njira kundu gwetwoga Karugatura Mary Rosa to bikare yo nayo andu a Ngai mari ngano ndigakiriwe kiendaga andu mugoka guku nigetha tugathubandiria na karwimbo maundu magaikara mesa sawa na niĩ nĩ njũĩ ona yauma na gũtũ gwa kũigua cani ariba kũu background akiuga we reke nyine reke hũri matikae gũthiĩ we nengereria mweke ũcio na niĩ njuge o kaũndũ na niĩ ngaiga kũĩ kũgiria nĩkĩ baba witũ tumekaa na wazee wewe na bacani ariba arakarĩtio mũno nĩ kũhenio nĩ mũndũ
ona kirekaniro ndikiugaga uhoro wa mwihoko wanjerire nigukawe na nduke ukindugithia githeciare cia guitanga ati itanya riu ndereire yoare githwa na nduke riaga kuhinga ndugithia wako wakanyaura nithecaga ngoro na kĩeha aya endo anyitekaga muthenya wothe watindĩte ũrĩ mũteja na ndangĩigua maciora matigiragia ine mai na wagũkũthĩ ũrĩagĩrwo gũkũthĩ ũrĩa wanjĩkire menyo nawe no ũgekwo ũkahũra thimũ ĩrĩre na ndĩoyo wandĩka message ũkerwo no ripuraĩ ota muthikocowe wanjĩragĩra nĩkĩ ũkĩmenyaga ndũgũka mama ndĩrecirĩtie mũthitake ũndĩe ngarama ondĩroiga inya warũme ũragĩra kũingĩ ndĩrĩra tondũ no irĩma citacemanagia harĩa tũgacemania nawe ũkarĩhanda kũkũconi na hĩndĩ ĩyo noguo ũkainamia kĩara ũmenye thahabu njĩgegeragio na mwaki ukainamia kĩara ũmenye thahabu njĩgegeragio maeni nĩ moru moragiria na ndianamuka na mũndũ arĩagwo nĩ kĩrĩa kĩtuo-inĩ yake na thikũ cia moici ciragwo nĩ mĩrongo ĩna ũkaringa thĩ teno gwĩtĩtie kĩhonge na hĩndĩ ĩyo noguo ũkainamia kĩara ũmenye thahabu njĩgegeragio na mwaki ĩno ũraigua haracia chakana caniariwe karungo kotangĩkĩgeithĩka mũno mwana witũ onawe harĩ ũrĩa ũrĩ nĩ rũngai kana wĩ kũremwo na karatina hĩndĩ ĩyo noguo ũkainamia kĩara ũmenye thahabu njĩgegeragio na mwaki hĩndĩ ĩyo noguo ũkainamia kĩara ũmenye thahabu njĩgegeragio na mwaki ũmenye thahabu njĩgegeragio ndakwĩra itanya rĩ nĩ wa rĩu rĩtarĩ ihingu rĩthecaga ngoro na kĩeha ĩrĩa gĩtuĩka nĩ rĩahingaga injinia witũ Makadam Sinyaga maũndũ magaikara me sawa sawa rĩu nake mũndũ wĩ haha ũraiga we reke here tondũ rĩ
Leo ni athi hardware toka hapa na hizo madeti zako za takataka. Nienda kuilia na kiwa sorry no yako. Oya deti negeta ngoka keni wako ibege agakumeki. Osia modo. Makofi kidogo. Macadams. Ngeithiria nyiswa magomano na Moro Manchester na Rose Mwoneka Gema. Ona mundu gwetwa Jojosto. Yona mundu ya hogwetwa atere. Ole muthenyo wa mithenya ndeteirwo ndacinie gethora igũkiona na andũ materigaine na mũhiki ũgwĩtwo Nyawĩra. Ũkĩambĩrĩria kũrĩa story ngĩmũria tũranirwo agĩthiĩ kũna ngĩmũria kana nĩ ahikire na kĩhendĩti ngathi kwao. Nĩnjũĩ nĩ nienda kũhĩtĩirio nĩngiuga sorry no yatũ ũhete dĩti nĩgetha ngoka keni wako ibĩgĩa. Nĩngeithirio mũndũ gwĩtwo Masemboro Peace. Ati kibarua giathira mundu athiaga gwetha kingi ona gutakire handu hititie mwana witu Joanshi geithika ukihurira thimo Friday ukwani famu kana nigoka no kimenyithia nginya nditura keni wako ibene agoka Juma ukinjuriria hau thimo-ini nikĩunge ndawenga kũrugĩra ngĩkwĩra nĩ chapo na mũcere na nĩngoka na mũrata wakwa. Nĩnjũĩ nĩ nienda kũhĩtĩirio nĩngiuga sorry no yatũ ũhete dĩti nĩgetha ngoka keni wako ibĩgĩa. Can you blame her? Angĩtuĩka nĩ ekũnegena mũhiki ũyũ athiĩte gĩcagi kĩgima nginya akaiga mina date celeb ndĩradĩti keni wako ibĩ kajama karĩa gekagira God papa ni celeb cokio tĩ ũrĩa ndaregire gũka ndirikutana na mũhathara tũkĩheo kĩndũ ithuĩ kũheo na ndingĩgĩũkire ndĩ mũrebi tũkĩhendetie ngĩwenja wĩra one nginya capa karĩa kwanyu ndĩkabairio mwarugĩte njokie tondũ nĩ ndonete ngĩgĩa mũndũ. Nĩnjũĩ nĩ nienda kũhĩtĩirio nĩngiuga sorry no yatũ ũhete dĩti nĩgetha ngoka keni wako ibĩgĩa gakumeki. Kegora ke matuko maya tole Orogi ndio soke ukana kebao ya kufanya nini? Katika kuroria tare ni nderetio Mathaa uramenyithio ni Inoro FM tũthiĩ mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega na wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Na tũraiga atigaria ndagĩka 15 I mean ithaa 8 aya mtoto wa Kiambu ndani ya Winston Studios. Kayo gotora oja betia ginyare data cia kwa wasitire mokinye wekinyage oge thokeria retwa oja betia kondo gwa the joe oja betia kondo
kore agawega Tioro siarie oiganie Na wareke thiukagire musara Jose wa Auto Empire the Volvo shop Volvo noyo Okiumagaria ndeto ciakwa kuri andu ndeto cia maeni nendigagwo ugakiumukare nendigagwo ugakiumukare Tioro uga tioro mokore inia kuri agawega Tioro siarie oiganie na wareke thiukagire musara Getawa screbo na didori Eidia maina Wa maina kei buchari Aria maroroi Yende sana Neto irio hea naga niendisio Ninge nenge ninde sigu aganando Nogo kaliro ndike uiwega Kanoge korotisia kuhea naga Kanoge korotisia kuhea naga Tioro uga tioro Mokore inia kore agawega Tioro siarie oiganie Na wareke thiukagire musara Josephaita Tishio no Queen B Na ugeitherie Nyawira wa mashina Ogethokeria ritwa na ndaririkana wari murataka na riu ndiwe uhoragia ngakuare na riu ndiwe uhoragia ngakuare Tioro uga tioro mokore inia kuri agawega Tioro siarie oiganie na wareke thiukage Aleshiwa wa ihenya Ndokigeitheke muno sana Matini waro matiri Ore makadam sinyaga wage tobio joragia ke Geithia Sara Njogona Nakutaka kufanya hivyo si ndio? Nyaka moyo wera wakurutagare Kando musemene gwo witheretie Korithania na komenithania ndo Bekanua oro ya ndo gesunga Bekanua oro ya ndo gesunga Tioro uga tioro Mokore inia kore agawega Tioro siarie oiganie Na wareke thiukagire musara Musara uraima wasiga na hii Steve Touch Kevo Afrosonic Mario Kuandeni Oharia Ruthuri Egeitheka muno na ugeitheria wana Daiha Aya Nyoko ya Njeri Ere masiaria Na marekia makare o mesara Jesi wa mama Eke masiaria Na marekia makare o mesara Chiro wawaya Mere masiaria Na marekia madhieko umadhiaga Aterere mere Michael Mere iwasi ugorega hetuka muta mabagaria Ukire dio kaigwa mwana wasi ukehua Kazi safi Idoja Geitheka muno sana Na geitheri uguka pisio na Kimu Adawe Barigiti na Sukulia wako muna Steve Touch na Olympia Kepas Monica Keri wa Sunrise Ona mundu gwetomze lining Adwaya bari akani wa horone makanio ni mtoto wa Kiambu Wanja Sali Aya Eyinda Makadansi ngatokuwa katea Na geitheri Sukulia wako Si hata we ni mtoto wa Kiambu
Chanza mtoto ya githongori hiyo. Haya haithuru tuthio na mbere nake ari ungioroka haha na ndiramuona mukire uri okai. Ngaiga ni akenengererwo chance. Mugane ngaina wanyu. Baretwa nari uri gakimutwara uguo. Niko na thenge. Kunie ngaina. Aririkana nĩ tũrarĩka rĩko tũcemanie twĩke ũrĩa twĩkire Sunday ondevukia mũhuko mwĩrĩ ũkarega tũcemanie twĩke ũrĩa twĩkire Sunday ondevukia mũhuko mwĩrĩ ũkarega ũbani wa thikũ ici wendaga mbeca ahikia thikũ ici matirenda ithayo hinya wa ũndũrũme wendaga mbeca Kiondauga ndoge ndire kindu ene kiondauga ndoge ndire kindu kare Wanjiru muina wa mbui uraheo ndeto icio Jasper kuringana na ndereti ona mwerekero uria ndiraigwe kionoga Wanjiru uraririo kana wewe unatari Olivia Kefas na Steve Church na Monica Kiari na mzee lining na wagezi pesa Sakita gweta tucemanie thika ndarihitwo ndietigagira mbiru tukinywa na tukiinuka gwakwa ruiru utuko cio wothe ndwarekire njunge tukiria na tukiinuka gwakwa ruiru au hange kugareke ciume nene ubani wa thikũ ici wendaga mbeca ahikia thikũ ici matirenda ithayo hinya wa ũndũrũme wendaga mbeca nĩkĩo ndauga ndogoke ndirĩ kĩndũ nĩkĩo ndauga ndogoke ndirĩ kĩndũ Maina wa Tubros Geithia tama wa mobile Kava kuandama Watukanagia njohi mĩthemba yothe Ũkũchoma waro magokarekia thĩ Kauga tiyo kwendaga mũiro Kacoya mũno kĩnjĩra mĩario teo Gĩtũikara ngoka njĩra nĩ ũkwenda pizza Kimenya tiko hotore ndo kwananga Ubani wa thikũ ici wendaga mbeca Ahikia thikũ ici matirenda ithayo Hinya wa ũndũrũme wendaga mbeca Nĩkĩo ndauga ndogoke ndirĩ kĩndũ Nĩkĩo ndauga ndogoke ndirĩ kĩndũ Rĩrĩ njũĩ nĩ wagĩire indo ciaku rĩu we ndũrĩ wa kũhahithio kĩragwo ndũgathiĩ handũ ĩka nĩ atĩa ikĩhũthĩrwo wega ndũkana harĩ ũkũrũ Memories ũrĩa twekirĩirio kĩongo ngĩthũra gũcokera mwagoto ũcio no mũhuko wakwa ndirio na teni nĩkĩo ndaiga twĩrĩgane kiumia kĩngĩ wĩtĩkie kana ũrege ndirio na teni nĩkĩo ndauga tuonane next time oi kũhora witũ ubani wa thikũ ici wendaga mbeca ahikia thikũ ici matirenda ithayo hinya wa ũndũrũme wendaga mbeca nĩkĩo ndauga ndogoke ndirĩ kĩndũ nĩkĩo ndauga ndogoke ndirĩ pole sana kũhora wa muoya gĩkorwo mũikaire ũguo mondorĩ na nĩ ũraiguire tũraigire rĩu haha mbuĩ ĩrĩa tũngĩtĩka no ya maũndũ marĩa matangĩthemeka mũhuko nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũhorahorania maũndũ na hau ũke wega kana tũngĩmũmĩrĩria atĩa mũndũ gwĩtwo angĩciwa mpesa na mũndũ gwĩtwo kũhora mwenyewe na kĩtu akagwĩti Panuel Wainaina na nĩa wakari engineer Maxwell mũndũ gwĩtwo Karaja Black na gĩthua koinya machine na Joyce King na koikim koika mam na mũndũ haho gwĩtwo Wanjuke the mechanic rĩu Kimu ndakũrutĩra kũkũi haya mũndũ gwĩtwo Anita Girl nashukuka hada sana mũndũ gwĩtwo Mheshwa Amiro wa Murugaro ndakahunya Joyce niso wa magoma na agiwa Samuel na Karaja wa Kairo na mũndũ gwĩtwo Mori wa Gicuki Karo ka mpesa Samuel Karuga kamunya kana mũndũ gwĩtwo Tabejeri ona kona Betty Mwangi Bahaki mũndũ lefty na mũndũ gwĩtwo Samuel Maina Mataiga Shera Magi Jenkins Mwangi Mwaniki wa Hana na Boss Babe na Mwangi wa Gashu kama uagerenda ni Erifu Didira gwa Famkoni Limbana yona mũndũ gwĩtwo Jerry wa Gathuri na Berry Doka Zero na Mama Iglesias wakinya utoka iga inda Egi mũno mũndũ yaho gwĩtwo Steve Touch Nĩkũ thirikania ciothe tũgĩikarĩte tũkĩrĩ oro hamwe hatirĩ ũndũ ũcenjetie rĩu thĩna waku no kũnjihũrĩria na ciugo
tondu ni ndaigua ria waigana mihehu ndagitari Faru Mwangi wa Kibisho moto kubwa Docio MK Kaivendaga atia miake yothe munyeti Irengo thaithaga otaka na karokenge Terireria mothe mangoro yaku ngaikia Nawe ni uregete kuhingiria rimwe riakwa Akerire ngoro kata utita ya ngari Utamihutetie motoka ndongeruruma Augirie mwendo angeana mundu muroge Kai utangeigua tho utio ngoro ugeiku He family renda kunjukirira haha ya Joani ci yake gwamena mundu gwitwo Mora Manchester Matire maraigua gwetete Joani ona hanini Joan Shi Vika Diva Minister wake Juge kana ngire Aiya Kaivendaga atia na ningutwarite gwitu Okona ciari yakwa na mami bitu agakwenda Kwanyu nijokete na ciari kuma Kanyenda Agatoe rutha twendane atari guoya Akerire ngoro kata utita ya ngari Utamihutetie motoka ndongeruruma Augirie mwendo angeana mundu muroge Kai utangeigua tho utio ngoro ugeiku Minga Steve Egeithika muno mwana witu uri okure mwena wa Girogoni Geithiria king'ori muno Uraiga andu ahanyukia ndugu mageithike Waji quarters Kaivendaga atia na ni ukioendirio cuke Tuthiete nawe thibitari tugathimo Na ningi ni ui kuna ati nie ndi mwandike Koguo ndingiremwo ni kurera mwana ngiuka Akerire ngoro kata utita ya ngari Utamihutetie motoka ndongeruruma Augirie mwendo angeana mundu muroge Kai utangeigua tho utio ngoro ugeikure Esigethio rimwe tuikaranie Oi moto kubwa Kaivendaga atia na no ukioendio mundu Ningekirereria magari oita Jesu Ndirio kundiga wendo nginyitie kingi Iwiraga ndaragatia kungigakea Akerire ngoro kata utita ya ngari Utamihutetie motoka ndongeruruma Augirie mwendo angeana mundu muroge Kai utangeigua tho utio ngoro ugeikure Domi ituge Magatete Ndoke moyuithi Aya gukoigua Oi Kaivendaga atia no tuire ukaga gwakwa Na ndukiri wona sai nyone mwe atinja Kiraini ni ui na ni ukaga gucera Na ndukiri wona muiretu gukuria kiuria Akerire ngoro kata utita ya ngari Utamihutetie motoka ndongeruruma Augirie mwendo angeana mundu muroge Kai utangeigua tho utio ngoro ugeikure Shwa Docio MK Waziro moto kubwa Shwa Oka Paolo Uri Ochoma Place Kuri Arongai Idia Johnny muno Alex Wakandara Okira Kotange keriko netha mwendwa Ugeithie Negothie riu
kumira kiharo-ini etagwo MK wathiro na nĩ thaa 8. Uramenyithio nĩ Ino FM. Twi haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Ino FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Na Keng'ang'a wa Njoroge akĩharĩria nĩgetha tũmenyithio ũrĩa bũrũri ũhana. Inoro Mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Athuri a ndũrĩrĩ ya Baruhia kuma gĩcigo-inĩ gĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩ marutĩte mahĩtia thirikari nĩ kũhaithia atongoria mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Lucas Jumba. Athuri acio moigĩte matirona gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma thirikari hahithia gavana George Natembeya wa Trans Nzoia na mũmbunge Peter Salasia makĩaria mũciĩ-inĩ wa Eldoret kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Matarĩirie bata wa thirikari gũtĩa gatiba ĩrĩa ĩheanĩte wĩyathi wa mũkenya oro wothe kuheana mũrũgamo wake hatarĩ kuhahithio nĩ honge cia thirikari. Wakati tumekaa na wazee wenzangu, tumejaribu kutafuta chanzo cha mzozo ya Natembeya na serikali, na tumeona ya kwamba kwa sababu hawa wako against serikali ya Kenya Kwanza ndio wanasumbuliwa na serikali, na kama wangekuwa ndani ya serikali au wangekuwa harassed kama vile wamekuwa wanasumbulia hivi. Kwa hivyo tafadhali, hata kama wako opposition, wako na right yao ya kusema mambo yao isikike, ama wakikosoa serikali mahali inaenda kombo, serikali ikubali na irekebishe mahali wamekosea. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku nĩ arugũrĩtie tabarĩra ngũrani cia ũkũria gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo. Hamwe na tabarĩra icio nĩ cia maĩ, barabara hamwe na ingĩ iria itanyĩte kũguna mũingĩ wa gĩcigo kĩu. O ningĩ nĩ eranĩire kũgathĩka matawa ma sola kũrĩa thoko-inĩ ya Ngong'u nĩguo kũnina thĩna wa kũrengwo kwa hinya wa thitima thoko-inĩ ĩyo, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratarĩria. Akĩambĩrĩria icera rĩake gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku aumagarĩtio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Nesmas Gogoyo, ma MCA na maobitha thirikari-inĩ yake. Arugũrĩtie waki wa barabara mwena wa Ngũrũi na o wodi ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũgunĩka na waki wa barabara cia matũra-inĩ. Na leo mashini hizi mnaziona hapa ni mashini ambazo kaunti imekodesha kuweza kutatua shida ya mabarabara, kufungua barabara zetu, kufanya grading za mabarabara, kutengenezea mabarabara, na kila sub county iko na mashini zake kama hii. Sola na MCS wamepanga hizi mashini zinakaa siku 3 nafikiri kwa ward moja. Sivyo ndio mmepanga. Mimi in my experience ongezeeni zikuwe siku 5 kwa sababu kama mabarabara Ololwa ni very long roads, do at least 5 days. Acokete akarugũria tabarĩra cia maĩ na iria irĩhũthĩraga hinya wa sola harĩ kũhũra maĩ mwena wa Olosurutia na Bondeni. I want to assure watu wa eneo hili, MCA wetu, mbunge wetu, under our FLOCA program we will allocate up to 30 million kutidy all these small maji hapa, maji pale, kidogo pale, under the supervision of Olwala ICS. Halafu sasa watu wetu wapate maji. Muhimu ni wananchi wajue, ili hizi maji zikuwe sustainable lazima walipe kitu kidogo, lazima ilipiwe, kila mtu analipia maji. Hoka nĩ thoko ya Ngong'u augĩte nĩ mekũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũtambia sola nĩguo kwaũra onjoria gũkũ mũrigo mũritũ. Hii budget tunatengeneza kwanza Julai, itakuwa na budget ya kuweka sola katika soko. Mwena wa gĩcigo kĩa Ngong'u na Mathare atabarĩire tabarĩra cia kwambatĩria ikĩro cia icagi ici, na haha nĩho ndereti ya title deeds ĩteterithĩtio. Lakini Excellency, tumetoka tu kuita hapa Uplands, na hii Uplands haina cheti, ukweli uongo. Sasa hata hii lami kijengwa na hawa watu wanakaa kama maskota, bado hatujawasaidia maisha kamili, si ni kweli? Tunajua kwa muda mrefu kumekuwa na msozano, kumekuwa na hali si hali, lakini sasa kwa sababu wote mko na allotment letter, sasa wote
wale mko nao mtapata hizo title deed. Na unajua hiyo title deed itakusaidia kwamba kuhakikisha kwamba shamba ni yako. Icera rĩrĩ rĩgĩtirihĩrwo mwena wa Kĩrarapon akĩigĩrĩra ihiga waki wa rũthingo rwa kũirigĩra kĩhumo kĩa rũĩ na agĩteterithia bata wa kũmenyerera njũĩ na ihumo ciacio, na nĩho ateanĩirie ndeto cia mũhuhu iria iratambagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkĩte icera-inĩ rĩrĩ. Sikia ati leo hii safari yangu ilikuwa imegharimu county 50 million. That is malice, na hiyo ni chuki, na tusikubali hiyo chuki ya kuwekeana chuki. We don't need to disrupt our peace. Maya mokĩte rĩrĩ mũingĩ matũũra-inĩ makoretwo magĩtetio nĩ kũrũgama gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rũgongo, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarĩ. Tũtirihĩre gũkũ Nairobi kũrĩa thũgũrĩ ya njũĩ cia ibango no ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria gĩcagi-inĩ gĩa Soweto Kayole gũkũ Nairobi, na maobitha a borithi mwena ũcio nĩ maũbanĩirie mwĩkĩrwo mũnene wa thũgũrĩ ĩno hamwe na mũtumia wake kũrĩa lita 700 cia njohi ya Chang'aa ithũkangĩtio, na mũnene wa borithi mwena wa Njiro John Owoth nĩ arutĩte mũkana kũrĩ onjoria arĩa maratheremia thũgũrĩ ya njohi icio akiuga nĩ mekũng'ethanĩrwo nao kĩwatho. So it has been a continuous operation crackdown on illicit brew. That is what we are dealing with, and today we are here. This person has been arrested for some times and he was taken to court, but he usually continue with this business. So today we decided to come again and do a serious crackdown on illicit brew, because illicit brew is taking our people away. That is why we are here. We have recovered nearly about 700 liters of Chang'aa, and some we have poured because we can't carry them. Also Busa. We are just urging our people that they desist from coming to doing this type of business. It is taking away lives of young people, and we can't continue. The government does not want something called illicit brew. Thaa inyanya iraitukia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matomo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Na tugakirikanira tutingĩikara na ng'aragu hĩndĩ ĩrĩa yothe twakira tweciria nĩ tũkwenda kũrũmanĩra kanyamu tugakorwo twĩna kĩndũ tũngĩrĩa, na tũrenda tũgũre indo na kĩrĩa twĩna kĩo mũhuko, tũtigũbatara gũtua duka, tũgũbatara gũthiĩ kũrĩa gwa Citizen Duka, your home of discount, nĩgetha tũituĩre indo iria cingiuma mbeca nini. Ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa wĩtie karĩa ka budget relief wona wa hinya *487*5# uge ũracagũra kĩndũ gĩgwĩtwo budget relief, nĩ ũkũhota kuona nĩ wainũka na rĩrĩ mũtu wa ngano wa kilo 2 wa home baking flour na ciringi 100 rĩa 37, maguta ma kũruga lita 3 wendeirio na ciringi 789 handũ ha 1025, na inuke na bagiti 12 cia iria ũkũthĩrwo ciringi 539. Andũ acio marĩte wega biũ chabaci na mũndũ agaikũrũkia na gĩkombe kĩa iria, ona mũngĩenda kũruga ndubia no sawa. Rĩu hau ũgũthiĩ wĩtie budget relief, ũcoke ũrĩhĩre hau thimũ-inĩ yaku, ũcoke ũthiĩ ũkiugaga atĩrĩrĩ Quickmart ya gwitũ ĩtagwo na ĩhana, wona wa specify hau nĩho ũgũthiĩ woe mĩrigo yaku thairwo wega, andũ kĩrĩ kĩndũ gũkorwo wĩna thĩna nakĩo tondũ wathiĩ gwa Citizen Duka, your home of discount. Na tucoke turirikanie dereva angĩkorwo wĩ dereva wa taxi, boda boda, ona kana hihi wĩna ngari yaku ĩkomete hau parking, kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca na ĩretwo WeGo. WeGo nĩyo platform ĩrĩa njerũ mũno ĩrakua na ũritũ kĩo gĩaku wĩra-inĩ, ĩgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Ingĩra thĩinĩ wa WeGo ũmũthĩ ũtwarithie ngari yaku ũrĩa ũkwenda na ũkenere commissions iria njega mũno ũtangĩona kũndũ kũngĩ. Ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku na kĩbandĩ, no korwo wĩ mũndũ mũhĩtũku kĩgeranio. Na njĩra ĩyo ũgũkorwo kĩgeranio ya mĩtũkĩ na nĩ hũthũ na ndũraheo tũrũgano tũingĩ. Tathi harĩa download WeGo app oro rĩu thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, na wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ namba 20425 ĩũkĩikie kuo. WeGo, let's go, drive smart and more. Tũtiragĩcoka rĩu, tũtiragĩcoka rĩu, kana ndũnaigua rĩa ndoiga computer ĩno menyerete kwarĩria andũ maraigua. Twende sana.
Ruguru togoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi niramenyithia ene broti na migunda aria matamirihire kuringana na gatiba ya bururi Act 2024 riu ni mahetwo wiva ya gicunji kiigana kwa igana kia maciaro kana faini na thiri uria mundu enaguo. Marehi maku ni marateithiriria thirikari ya kaunti ya Kiambu hari tabarira cia uthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndiku, thibitari 3 cia gikiro kia level 4, thibitari 23 cia level 3, kugura dawa, mashini cia thibitari, matawa mabarabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia urimi. Niguo ri cerera wabici ya Kanjuri hakuhi nawe kuria mugunda kana broti yaku iri, wina maratathi ma kuonania mugunda kana broti ni yaku, oro hamwe na rithiti ya marehi maku ma muthia. Niguo heo wiva no muhaka mwena mugunda kana broti akorwo arikitie kuriha thiri uria enaguo ihinda riria rianitwo ria wiva ria Mei tariki 31 mwaka uyu. Marehi ni kugerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative ruhonge rwa Kiambu. Akaunti namba ni 011 037 154 35001. Ihinda riri maundu marituhite, andu ni maretha kundu mangihonokia besha makigura indo ciao cia mahuthiro ma o muthenya, na guku ti kungi ni Kanini Haraka Wholesalers. Kanini Haraka Wholesalers mena mathogora ma mwanya kuri we mu Kenya urenda kuhonokia besha, na to uguo tu, tariki 30 mweri uyu wa gatano barabara ciothe cierekeire Naivasha kuria Kanini Haraka Wholesalers magakorwo makihingura nduka yao njeru. Kumenya ici na ingi makiria, nyitandara na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Here we go. Jitikiria ngurie kiuria we ndereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha ru kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni we go guku kwa we go tuyaga matereba na gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike mo wa ndereba cia we go ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia ngari yaku gathukume riri urenda, uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya We Go umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store, kana wandike SMS kiugo We Go utume kuri 20425. We Go, let's go. Moruna, kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na cibodana heana kimenyithia. We nawe niwendete micemanio muno. Ici ni ruri cia aria moi bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kai cikire nake, ici iratungithania marori goko kuma ngoko na ngoko. Ni nyanya ya kirathi gia gikiro kia iguru. Nyanya ikuheaga magetha ma matunda maingi manene ona ma gikiro kia iguru. Nyanya ihotaga gwitiria mirimu ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-ini no ciumia ithatu nginyagia 4 ukamitwara mugunda na thutha wa thiku 75 ukanjia kugetha matunda maingi hari o mumera. Ningi magetha matinyihagiria tani 30 nginya 35 hari eka, na nyanya ya Rafano F1 ni ikaraga ihinda iraya iteguthuka na nditoragio ni tutambi. Undu ungi ni ati Rafano F1 ni nyanya ina riri gukira nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamietereire na nikio rona rori ciurite guku gwakwa. Oi, na ngugika ati aru makirehe nginya guku gwakwa. Wekinye Agrovet ni ria gukuhiriirie kana dealer ona kana tuta-ini urie mbeu cia Rafano F1. Na ni hindi cihandite wega thaa 8 na dakika 14. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Na tondu ni weekend tareke twikenere tondu ona tutiramya maundu bangi na mangi guthiangaga atia no reke tuigue mundu gwitwo Sami Muraya raiganga atia haha Mama Kiwinya ni arokire ruraya Nekwaini ni anjokia geturenge Aretago na kabanduka cihare mami Kenya Airways atigene Aisha Kenya Airways atigene Aisha Okay Ingilandi tuonane na maitho Okay Ingilandi tuonane na maitho Kiwinya Haya Toangora
makunjokia gwake nani mawara makunjokia gwake ndwana na thanamu timama kiwinya ndwana na thanamu timama kiwinya wendagia Yemani Haro, can I talk to Sammy? Rundero Rwembo, Mama Kiwinya Raina. I am sorry, he's very busy, Sammy. It was told that he did returning. It was told that he did returning. It is the one that is the people. It is the one that is the people to finish. Aterere Jackie mahambo na mundu gweto ageciwa kabiu mutikegeitheke muno na mungeithĩrie ka emoji Go imagine ate kumokarura mundu athome na riene Daria kuona ona ciana ciake cukuru ni uraigua ka emoji tuoine ya muhimu mami Community Garden Tottenham Court Road Community Garden Tottenham Court Road Camden Town Oxford Circus Camden Town Oxford Circus Kiwinya Ate Grace Gabriel newe o thĩinĩ wa ithako rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere Aliciwa wa yenya mwana we nĩ ũmũragia kĩma ona no agĩtwo guocio oneka arĩ ũkairĩtu kanini Igane munyaka ndarĩire ngĩtwo cukuru ngĩrũgamĩrĩrwo nĩ andũ kũnjiguĩra tha nĩkwĩyumũkania na ngĩana thĩna Sami ingĩrĩ o gwake zirongire zingi ingĩrĩ o gwake zirongire zingi na kwandaramĩa igatwara iria na kwandaramĩa igatwara iria Kiwinya Ukurandani ongethaka ndũngĩkoima tondũ nĩkuo macemanĩrio-inĩ ma wendo From all the corners of the world mami From America and Australia From America and Australia From Asia and Africa From Asia and Africa Kiwinya andũ arĩa mwĩkũrĩa mwena wa UK ũguo nĩguo gũthiaga Mama Kiwinya nawe ngũkwĩra ũcere ũcangacangie rirwanire mũgongo ndiriganĩirwo nĩ ciugo ndakwĩrĩte Sami penzi na penzi sweet my lover penzi na penzi sweet my lover Sigistini Calicos ikiwa nu madam Sigistini Calicos ikiwa nu madam forever Aya Subukia No herungirwa nogoraga Wera gwaterere Odie na purando Mundo no vito Aya Oruru wa mundu gwitwo Sami Muraya wa Waire Odie rungu rwa ite Mundo no vito Aya Subukia No kaire tuga kaka wa Jimmy mukohagira rimwe ma She can be many things but not Mama Kiwinya Haureke ndoga menako Ohoro turaheka emoji Hati bureki ya mwatu ne atomoroge na murugamo hano guo Maki Engineer
Engineer, sisi napatia wewe hii maneno. Nigetha ukiura nduka na igendwe rirore guca icio tucio nduke na guku we mundu gwitwo Macadams. Ege tukuhioro tutaina kiundu. Nigetha umenye maundu mangĩ maria morotagirwo hanene uguo. Sasawa. Kaimojito Mudo ndio kikorwo kiira ini yo tukaiga riswa Ekera Kuasia kwa nyinuke Rimuru Kore maito nyambura Diokite Kuria vera wawendo litaya Yakinyane yakinya wajira Wejina wakarindo nekera Kuasia kwa nyinuke wajira Wejina wakarindo nekera Kuasia kwa nyinuke Mudo gwetwa Jona Bugadi urio kuria mwena wa Gatito Nyere Aya Akodie Ure maito nyambura Nikwenda Otweka gobo yaku Na nike Inie dansi ale irobeo Na nike Wedo waku nikwenda wajira Wenyina wakarindo negera Uosia kwa nyinuke wajira Juthu Mugatongi Msafi Amukira ciakwa no ngeithanirie kuria kwa Westlands Taxi Drivers na Jabini Satima Sacco ona jeshi othe a boda boda kuria Jabini matikigeithike muno na turaga wasalimike wote na nema yakare no yakare mwaregwo na kiahana ile onawe siugairia ajera gotariho nyonaga nendie ndateire mbaure kebie gethe waigego riakwa ikanie ndethire wa maiture kebie gethe waigego riakwa ikanie ni uraigua rocio Stanley Wachira wa Murata Butchery uria kuria mwena wa Shamata na mundu gwitwo githua koina wa Kamasharia reke kugire oro ndikwenda gukua na ndio munini na iretu aige maretha thuri reke thie gethe waigego riakwa kwa eni Regina wakarindo reke thie gitana itana ndumo kwa eni Regina wakarindo reke thie gitana Sergeant Moro Agaitho moja kwa moja ginya flyover kinago kare gani na ngeithirio panori wa inaina na ngeithia maito wao muno sana mwatha Bob ndukigeithike muno na ungeithanirie makombo kiguothi ona mundu gwetwo Michael Njogu wa Kiberegui aya moda wa Kayole aya ati uraiga ona waiga urure biu na hatiri undu ureka gaikanie ethire wa maito yeni
oru no gatucokerera ukinegenaga mundu gwitwo monde witu oragie no gakuriha tigiti wa kuma kuria Kayole akogacaria Kayole kau kange konekanagira mwena uriku ugacoka ukinaga taruru-ini wa rukeronga nie ndanyitanirie na kiundu ndeciritie thiete wega muno ri ngikora ni mbutheri kareni gaka Sami ndĩreigĩrĩire rĩu kandengeretie gũkĩra ciamĩra kareni kamumo kandwarĩte ngakinya kareni kamumo ngũgacokeria mumo kana tukanegererie pasta Kamau akahoere aire Mũrang'a thiĩte kũhũra ndaci kwa macigo makuti makabira ngĩina rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo njĩranĩrĩ gakiuga nĩ ũmũthĩ njĩranĩrĩ nĩ ũmũthĩ kareni gaka kareni kamumo ngũgacokeria mumo kareni gaka kareni kamumo ngũgacokeria mumo pasta Kamau aina buda geithĩka mũno ũrĩa kũrĩa mwena wa Iza Komotha na ũgeithĩrie mbarĩ othe ya gĩcunjĩ njeci othe ya John 3:16 gathirũ-inĩ geithĩkai sana kareni gakwa Sami ngĩkainũkia mũciĩ nĩgetha gakahurage nyũmba mũthũa mweri ũtanathira gakĩanjia ciĩgwatia kĩnĩ karanyitwo nĩ aranje ya tĩri gĩcagi ngĩgatwara Nairobi kiumia gĩtanathira gakĩanjia kũnyua njohi ciothe ndũrũ nginyagia kumi gakĩnjĩra njohi nĩranina aranje kareni gaka kareni kamumo ngũgacokeria mumo kareni gaka kareni kamumo ngũgacokeria Rachel Deka urenda nyambe ndute ma moves nigetha mukobie agora ri kindu murakobie mukobie uria ndireka njikarĩire gĩtĩ aya otherwise mastingo makwa ndingĩmuonia kwani iko nini pesa cia njohi ciagakanyuaga ngamu cukũra Nairobi cigetaga Wangũra gatingĩnina kiumia gatararĩte cero gathiĩ ngakaruta ngũgacokeria mumo macambithia wakĩoya ranjĩra na timo na ranjĩra ivani wanyoikiara ndũmĩra manicaimo kareni kamumo nĩ kararuma thuri kareni gaka kareni kamumo ngũgacokeria mumo kareni gaka kareni kamumo ngũgacokeria mumo nĩgaikare na mumo ũrĩa kagĩtwara thuri mahenya rĩ na ndũ ĩrĩa thuri rĩragwo no kuongea rĩ gũtigũkĩnyitana na ti arĩ bũrũri nĩ mũnyitanu mũno ũyũ wathikĩrĩria mwena ũyũ njiga kana ngire wenda kwĩgakara kũigua wega wĩikare thĩinĩ wa Inooro FM kũrĩa Mũrang'a thĩinĩ wa Rushina lazima nizipigie debe kwani iko nini noigua rũciũ mũndũ gwĩtwo Monde atĩ we mũthenya ũmwe wa mĩthenya na warĩ wa Jumamothi ũgĩũkĩra we mwene ukihurira munene waku thimu ukimwira na muthenya wa muthi munene ndingioneka twina igongona twina rio mucii agikuria Monde nginya uhiki ni wikite niguo uthoni uthiete maita matangitarika na riu ni woyo igongona nene yake aga nai Monde tugicoka kuigua ri
wetu bwana Monde katoka Kayole kaenda kutafuta Kayole ingine. Marigereria mohoro reke tutigane na motondoka ni marigagia to murithi kumi bora roiga na matire mundu matangikora marigererio mahano pendo nyitithanagia mundu na muti nikewendo ne mugeria umenya gukaga thutha korwo ni ndoi nindingetanirio nawe ninge baba no anjiraga ona wakisongos no aigaga kwimenyerera magutingigio ingo ndakwendete ngeninira ndathokomaga ngiringo na ritwa riaku ngarara ngiuka no tuku ndagutwite thebu yakwa Morini ngorie kiuria ciana waroririe nako watorocithiũrũrũkagia thĩ taka-inĩ cikwaria thĩna ndĩ muoyo ciakwa ikĩgumĩra ikũmbĩ njeri wonire matatwa iganana nawe rĩrĩa wagĩire kĩbandĩ ũrugarĩ wa thĩ njeri ũrĩkagia nayo nũgĩraga mũkindĩrio menya gũkamenya tanĩngeithĩrio keikegi na kindĩria na zikarani wake muno sana ũranjĩra wĩ harĩa Duberi kĩnyũthi kĩretwo Johnson & Johnson na mwenekereire customers gũcina tambo mwĩrĩ amũkĩra icio nĩ ciake nĩguo mawakũrĩio gĩciranĩrio ũraeria ciana ciakwa ti mũcuga itũrerera-inĩ mũciari na ciarũkagwo cikũ nĩ thakame yakwa ng'ombe na mbũri ciakwa wendirie ta gũte tokabirio warĩarĩte nĩnjiguaga nĩ wahingũrire nduka no gĩtua mwĩrĩ nĩ thoko gĩkwandũ gakorwo rĩ wiki ndathĩnire na riũa rĩmwe Alex wa Jamii Pishori geithĩka mũno geithĩke no geithanie kũrĩa Jamii Rice Millers Mwea Kayako utie nyama ya sanduka nesiye kuruta siko igongona ugesaria tonga ngoma rihona thakame sikwa kurema njokeria no tule uwi kwingai na niĩ Mwea ndikinyaga ngaga kũgeithia mũthuri gwetwo Jiro Mkombozi ageithĩke sana Kayako utie nyama ya sanduka nesiye kuruta siko igongona ugesaria tonga ngoma rihona thakame sikwa kurema njokeria no tule uwi no rĩo njĩra-inĩ ũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Mwea rĩ ũkangeithagĩria mũthuri gwetwo Mr. Karanja wa Gitek one ũguo Pastor Joshua wa itũra rĩa Gatũndũ geithĩka mũno orona ũranjĩra geithĩka mwana witũ ndigwĩte ndĩo sawa ena githĩ to mataro Yakumi bora Jamine Brothers Yakumi bora Yewa watiko na mtu anisalimilie Lea wa Kĩrũri arĩ kũrĩa mwena wa Ngara no rahu bado na matonyo ma kĩrĩu mwana witũ geithanĩria Nyayo market yothe na wanyonera mũtumia ũrĩa wendaga tũikare tũrĩage na mathahabu moko matũ kiko mecibi ya kĩrĩu wetagwo wapa ũkamũgeithia mũno na wageithia Wapa-rĩ ucoke utige madam gwetwo Dorokasi wa Smoothers-rĩ wegithe ndwe ngeithi icio itire hĩndĩ ingĩkorwo ciĩ nginyu na wakinya hau Dorokasi wa Smoothers-rĩ ũngeithĩrio na mũthuri wetagwo Njogu wa Smoothers sana nĩ andũ a bata Gitawal magogo na gaceri gake na mamu wao muri o mitambo-ini eno muri abata
Makisi mnajua nawapenda tu sana. Geithe kai muno. Na geithirio mundu we ahora njira tagwo Mama Njoki kuma kundu gwetwo Nakuru County. Geithe ka muno Mama Njoki wa kura mwena wa Subukia. Urajira hatiri ndungi. Haya. Karadika mumo ningacokerio mumo. Otherwise makinya tamaka ndungi kihota gutwarana na mokanya. Haya. Wageithia mashabiki yothe na patroni wao wote sana. Omothe niye ndaigakumbũrĩre tondũ kĩrĩ ngoro tindigĩtiotanaga mũrigo weraria kairĩtu nĩ ũritũaga komoria gũkĩũra kwa mũkiri nĩ kũrĩte komoria gũkĩũra kwa mũkiri nĩ kũrĩte menya maitho makwa maranyonia nĩ kwendete ona matũ makwa nĩndĩraigua makwendete tondũ ngoro yakwa wona gekambatia ũiroi ona njĩrĩ yakwa wona gekamburũrũka ona njĩrĩ yakwa wona gekamburũrũka rũmbo rũu ũraigua rũrainwo rumĩte kanua-inĩ ka mũndũ gwĩtwo Maina wa Ndingi kĩinainagia mwĩrĩ wakwa kũgeria gũkoma toro ngaigua ndingĩhota na ndathiĩ gũcũnga kairĩtu ngarota nawe ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ kairĩtu menya nĩ ngwenda ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ kairĩtu menya nĩ ngwenda menya maitho makwa maranyonia nĩ kwendete ona matũ makwa nĩndĩraigua makwendete tondũ ngoro yakwa wona gekambatia ũiroi ona njĩrĩ yakwa wona gekambũrũrũka ona njĩrĩ yakwa wona gekambũrũrũka. No ciugo icio irahũrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Vic Wahome akaiga cikinyĩra CEO wa The Beat Drops etagwo Joyce wa Vic arĩ kũrĩa mwena wa Gathigiriri uko nĩ kĩbande ya Mwea na mũkĩgeithĩke mũrĩ inyuĩ rĩo ũguo ndorito nawe ũmenye nĩ wa kanitha na ti wa vairasi no nĩ ngũthĩnja kagonu tũrwo na tana thau tũnaguo tũthire tweoroyo kairĩtu tũikare wega tweoroyo kairĩtu tũikare wega menya maitho makwa maranyonia nĩ kwendete ona matũ makwa nĩndĩraigua makwendete tondũ ngoro yakwa wona gekambatia ũiroi ona njĩrĩ yakwa wona gekambũrũrũka ona njĩrĩ yakwa wona gekambũrũrũka. na menya mũtikinyĩte gwĩtwo atĩ anga empty nesters agabi nĩo mũranjigua mũndũ gwĩtwo Viki na mũndũ gwĩtwo Joyce. Haya tũigĩrĩrwo moko marunginya na magũrũ Ngai atũrathima mĩrango nĩ kũhingũka Ngai atũrathima mĩrango nĩ kũhingũka menya maitho makwa maranyonia nĩ kwendete ona matũ makwa nĩndĩraigua makwendete tondũ ngoro yakwa wona gekambatia ũiroi ona njĩrĩ yakwa wona gekambũrũrũka ona njĩrĩ yakwa wona gekambũrũrũka. na mũkĩngeithĩria ciana cianyu ciĩ ciothe tondũ hatirĩ ona ũmwe thũire acio othe nĩ andũ a bata. The Wahomes nĩ mageithĩke. Ririkanie ũrimũ wa wendo witũ wahenagia mami wanyua atĩ nĩ ũrathiĩ keca gũka gwakwa tũkarara tũgĩthaka na kwĩroragĩra ũgake ngũkũ ikagamba na kwĩroragĩra ũgake ngũkũ ikagamba menya maitho makwa maranyonia nĩ kwendete ona matũ makwa nĩndĩraigua makwendete tondũ ngoro yakwa wona gekambatia ũiroi ona njĩrĩ yakwa wona gekambũrũrũka ona njĩrĩ yakwa wona gekambũrũrũka. na cira wa igũrũ tindingi ũyũ gatua atĩa yakorwo nĩ ngorero nĩ ũndũ wa tha cia Jehova tũrakũgĩa kuirwo ndamenyaga nĩ mũgwĩroi tondũ macakaya matuĩkaga nĩmuni tondũ macakaya matuĩkaga nĩmuni menya maitho makwa maranyonia nĩ kwendete ona matũ makwa nĩndĩraigua makwendete tondũ ngoro yakwa wona gekambatia ũiroi ona njĩrĩ yakwa wona gekambũrũrũka ona njĩrĩ yakwa wona gekambũrũrũka. Eka nawe ũkĩigue
Evio Samugashoe Onaigekeo Nawagairio mono Nekeo Junior Maina Jidi Wakinyagara Gaitheria Mrs. Kagombe Gara Girls Ariko mugaidia muno kioi Ariko kule Ridgeways Na Dr. James Arioki Ariko Ridgeways Na ngwira gatahaunie hakinya ndienda gutigwo na henwa no nginya mukageithagia Madam Josephine Wanjiru Gesho Ario hari Joy Junior Ungeithagaria koroga jiko Ucio ni Madam wa Power Successi Leta mama Na kiumira kiharo-ini ucio tago Maina wa GP rubaro akerugetwo kairetu ni ngwendete Mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM mathaa macio amenyithio nĩ 8 na dakika 42 Samido Thank you muno kuri Ngai wanjĩndathimĩire ũgĩtũma kwĩhoke mũno ndĩ mũrata waku nĩkĩo kĩhoya kwaragĩria ta mwana kũrĩ ithe kwĩna kĩeha kana gĩkeno tondũ no etũĩ tondũ kuma ndĩ nda ya maitũ nĩ wanjũĩ wega rĩu nĩ ndĩkũbatia mũno ndũkandirike kĩrĩa kĩnjohithanagia nawe ororeka gĩtũre matua marĩa ndatua no rimũ ndekagĩra tu ndũkaiũhaga mũno Ngai kũhe ihinda rĩngĩ ndakũhoire ũnjaranĩrie mĩhaka ndĩmwĩhokeku mũno Ngai nĩ wahingĩirio guo ũkĩhe bĩba kĩmenyeka ng'ongo nginya ng'ongo nacio thũ cikĩingĩha ũguo inangaga kũnanga tiga nĩ mahoya ma maitũ narĩa manyendete ingĩahukire tene ui na kariganĩra kĩrĩa kĩnjohithanagia nawe ororeka gĩtũre matua marĩa ndatua no rimũ ndekagĩra tu ndũkaiũraga mũno Ngai kũhe ihinda rĩngĩ ũthaithire mũno Ngai ũhithe njata yakwa ũndũ matwaheaga kĩheo gĩkĩ gĩkanina waheaga kĩgune rũrĩrĩ ona njiarwa ciakwa na ndũngĩnduta thĩna-inĩ thire njonaga kanani ingĩkaingĩra mũtego-inĩ gĩtũmi ndĩ mũndũ ũkahe hinya ta Samusoni ndĩie maitho makwa kĩrĩa kĩnjohithanagia nawe ororeka gĩtũre matua marĩa ndatua no rimũ ndekagĩra tu ndũkaiũhaga mũno Ngai kũhe ihinda rĩngĩ nĩnyenda mũno gwĩka wega ũrĩkĩhota ndĩna mũigua torĩa wagiaga maũrũ ndũkanareke nduĩke ngombo ya mahĩtia makwa irathimo ciaku itiumagwo thutha nĩ kĩeha ciro njihũra moko ta iria cia Iburahĩmu ndarathima njiaro ciakwa ciothe cirotherema kĩrĩa kĩnjohithanagia nawe ororeka gĩtũre matua marĩa ndatua no rimũ ndekagĩra tu ndũkaiũhaga mũno Ngai kũhe ihinda rĩngĩ ngĩriganĩrwo nĩ acio mahoyagĩra wega rĩrĩa ndahĩtia
manduithagio na wendo cimakenagio nĩ kateno marathimage ngoro ciao ciyũrie wendo na thayũ mũingĩ ũndũ ndihota kũmarĩa no wĩnoti marathimĩre mĩhuko yao mahiũ na mĩciĩ ĩrĩa kĩnjohithanagia nawe ororeka gĩtũre matua marĩa ndatua no rimũ rekagĩra tu ndũkaiyũraga mũno Ngai kwĩ ihinda rĩngĩ matua marĩa ndatua no rimũ rekagĩra tu na bĩbĩro waire Ngai ĩrogĩtũra matua marĩa ndatua no rimũ rekagĩra tu na bĩbĩro waire Ngai ĩrogĩtũra Wachira wa Christmas clothing wekura mwana wa pipeline na guru Indo Ugameni Tondu ni uretekania na ihoya rĩu rĩa Sami Ndagĩtarĩ Kamau Aranet Ũrĩtakahota kũrĩha wega Ndiatigĩte wĩ manyita ngoro Rĩhagĩra Na kũrĩ itakahota kwĩrũĩrĩra rĩ Ndũagĩrĩra tu Tondũ wĩ Ngai Mwene hinya wothe Yori wa Kĩmende No kana waigua ta he andũ horu hau Ona PK wa Mswe kũrĩa mwena wa Huruma kwa chief Geithĩka mũno sana na Tarehe Butchery kũrĩa mwena wa Karati na magaithĩke matongoretio nĩ Roja wa Nyama Salimikeni nyote Na tondũ rĩu nyonaga ta inĩte wega mũno ta mũthigari hau ũguo rĩ Ndĩraigua nĩ ũmanyia maikinya na mũtaratara Ehe Katika sikuti katika Wana wa Meri Nishikoero Wana wa Meri vayaye Wana wa Meri vayaye ko Wana wa Meri Nishikoero Wana wa Meri vayaye Wana wa Meri vayaye Wana wa Meri Nishikoero Wana wa Meri vayaye Wana wa Meri vayaye ko Wana wa Meri Nishikoero Karibu sana Helen Mama Ignatius Shilenge tu Nĩ hĩndĩ uma kendigane na ndeto icio Aya Wana wa Meri vayaye Wana wa Meri Nishikoero Wana wa Meri vayaye Wana wa Meri vayaye ko Wana wa Meri Nishikoero Wana wa Meri vayaye Wana wa Meri vayaye Wana wa Meri Nishikoero Wana wa Meri vayaye Wana wa Meri vayaye ko Wana wa Meri Nishikoero Yesu wa magomano Wana wa Meri Nishikoero For the 10th time Nigaithĩke Wana wa Meri Nishikoero Habari, nataka kusalimia tu kwa nyinyi. Mimi nasema jina langu ni Wycliffe Makoha Shikana. Mimi naenjoy hapa bwana. Bwana. Na mutwire hane kane ha mabega kane ha kiuno. Yaani Mwanamveri. Hapa tunararua manyama, tunararua muziki na jeshi la muziki linajulikana kama mushroom bwana. We mwana wa Meri, we mwana wa Meri Nishikoero. We mwana wa Meri, we mwana wa Meri Nishikoero. We mwana wa Meri, we mwana wa Meri Nishikoero. We mwana wa Meri, we mwana wa Meri Nishikoero. Kama ulivyosikia Kachumbari akisema, hino ni isikuti ya jeshi la muziki la Them Mushrooms. Kwa hivyo enuka na uweke shilenge juu na ukatike. Nani wameketi chini? Katika sikuti katika sikuti katika. Nilete yenye unyo. Kuria ndũngũkĩria haha. We mwana wa Meri, we mwana wa Meri Nishikoero. We mwana wa Meri, we mwana wa Meri Nishikoero. We mwana wa Meri,
we mwana wa Meri Nishikoyero. Ona hau uguo koja Olivia Kefas. Mwana wa Meri vayaye, mwana wa Meri Nishikoyero. Mwana wa Meri vayaye, mwana wa Meri Nishikoyero. Mwana wa Meri mtoto, mwana wa Meri Nishikoyero. Mwana wa Meri, mwana wa Meri Nishikoyero. Ayaya, mwana wa Meri, mwana wa Meri Nishikoyero. Mwana wa Meri vayaye. Shakilegi, mkono juu, piga makofi. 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 Jeshi la kulinda wananchi na pia kuna jeshi la muziki. The Mushrooms ni jeshi la muziki, tunapiga watu na muziki peke yake, au sio? Mkono juu, piga makofi. Shakilegi, mkono juu, piga makofi. Shakilegi, mkono juu, piga makofi. Wapigiwe makofi nigetha tugicoka guku ri andu othe ngoingongo amutingo Ngotuma ngoi Nanigetha mwendwa murata wa ngoro atindage ng'ong'ongi muthuthira Nanigetha mwendwa murata wa ngoro atindage ng'ong'ongi muthuthira Ororororo kira kira baby ororo kira Misaga, kainge jedaga kenyumai. Tuwe, edemo misaga, kainge jedaga kenyumai. Tuwe, no kyandero iga nengo tumangoi, atindage ng'ong'onge motubera. No kyandero iga nengo tumangoi, atindage ng'ong'onge motubera. Ororororo, kira kira baby, ororo kira. Ororororo, kira kira baby, ororo kira. Aya, amatiko. Tukaigane ngoma, we watu wananake. Ngongo, tukaigane ngoma, we watu wananake.
tunyitete njĩra ya gũthiĩ Mombasa tũthiĩ gũthambĩra nake tunyitete njĩra ya gũthiĩ Mombasa tũthiĩ gũthambĩra nake ororororo kira kira baby ororo kira Tukende gũtheka we watuona nake ng'ong'o tukende gũtheka we watuona nake ng'ong'o nĩ wendo mũkĩru nĩ wendo mũmatu ũyũ nĩ ũrĩa ũtarĩ njano nĩ wendo mũkĩru nĩ wendo mũmatu ũyũ nĩ ũrĩa ũtarĩ njano ororororo kira kira baby ororo kira ororororo kira kira baby ororo kira oya kwa salila yeah Etagwo Mũrimũ James Ibogu akiumĩra na rũĩ baby nĩ igĩkandwo ng'ong'o no tũtige tũraria guo nĩ we Siandamane Mbete no kũrĩ ũgĩ na ndira ũgĩ iria itũraga ihunguraga mĩciĩ-inĩ na mĩkawa-inĩ igĩtherera ndeto ciene nĩguo ihũne ciroya nginya mĩnithi tondũ mĩnithi waruti arikoni bere tigagĩrĩra nĩ akinyia maraba ndeto iria toĩ ona mwene wacio ndoĩ kanua mũkanyeo kũrengwo nĩ ciatũraĩ abotiga batũcokere hau ha mĩnithi hau nĩho horo ũrĩ mĩnithi kwanja tabotige njigue hau ha mĩnithi mbete no kũrĩ ũgĩ na ndira ũgĩ iria itũraga ihunguraga mĩciĩ-inĩ na mĩkawa-inĩ igĩtherera ndeto ciene nĩguo ihũne ciroya nginya mĩnithi tondũ mĩnithi waruti arikoni bere tigagĩrĩra nĩ akinyia maraba ndeto iria toĩ ona mwene wacio ndoĩ kanua mũkanyeo kũrengwo nĩ ciatũraĩ kanyoni wangethe ũrĩa ugaga ũnjũĩ gũkĩra maitũ wĩraga andũ atĩ niĩ ndirĩ mũthomu ngĩyũria kaĩ he wĩra wendaga kũhe tondũ mĩnithi waruti arikoni bere tigagĩrĩra nĩ akinyia maraba ndeto iria toĩ ona mwene wacio ndoĩ kanua mũkanyeo kũrengwo nĩ ciatũraĩ
Enekyo tarutaga maitho YouTube Niguo oke aria mare iturura Abotige omenithia kurutia rikoni bere no nginya tumiigwe yothe thire no tukwamba tuthie kuria kwa mohoro tondu ndirona ng'ang'a wa Njoroge ariria Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Nĩ thaa kenda turoka kuigua menithi. Inoro mogene mutare Inoro miaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yandĩkĩte arutani ya ECD kana natharĩ 498 na tarutu wĩra gũtũũra. Gavana wa kaunti ĩyo Susan Kĩhĩka oigĩte andĩkĩte arutani acio kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa namba ya arutwo na mũno makĩria kuma ambĩrĩria mũbango wa kũhe ciana cia natharĩ ũcũrũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũhe arutani acio marũa ma wĩra oigĩte namba ya arutwo natharĩ nĩ yambatĩrĩte kuma 58,000 nginya 65,000 kuma ayũkia ũtongoria wa kaunti ĩyo. So help me help you so we can help our children. So I am a believer in making you PNP. Hata nikitoka when my time is up, nikuache bado unaendelea. So that mwenye anakuja nyuma yangu asiseme hiyo contract tumetoa, wacha nilete wengine. Si ndio hiyo? So I'm securing you. But pia na nyinyi nataka munisecure pia pale mbele. Hapo tuko pamoja na majenzi pe tena wengi na waona hapa. You know sometimes we are told we don't do anything for our Gen-Zs. Zinawaona hapa. Hata smile zenyu naziona. So hata nyinyi munishikilie kule. Si ndio? So tusaidiane kidogo and I'll continue making sure that even as we progress, you are able to move to the other inaitagwa job groups and all that as we move, so that you also have a job with certain Athuri a ndundu ya Maathai kũrĩa Laikipia ya rũgongo nĩ meranĩire kũrĩmĩra ũndũire na mĩtugo yao ĩrĩa yambĩtie gũthingitha makĩria hĩndĩ ya mũcemanio wa hamwe gĩcigo-inĩ kĩu. Moigĩte megũkuruhania mbeũ njĩthĩ nĩguo gũcokia mũthingi wa ũndũire wao. O ningĩ nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo kwaga kũmatigana thutha harĩ tabarĩra cia ũkũria iria ikũmaguna na kũgacĩrithia mũikarĩre wao ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimu aratarĩria. Athuri aya kuma mĩhĩrĩga ya Ilmotiok, Ilng'wesi, Yaku, Laikipia, Mumonyot na Oldigir maugĩte o kahora ũndũire na mĩikarĩre ya rũrĩrĩ rũrũ ĩkoretwo ĩgĩtirũka kumana na ũrĩa yarĩ tene na nĩkĩo matũnganĩte nĩguo kũmĩrũnga. Sisi tunaketi kuangalia mila yetu alafu uweke msimamo kabisa. Kila mtu sisi tunataka kujua Laikipia niko maana na Laikipia niko haki kwa hii Laikipia. Wanataka mtu mwingine kuja kusema ati mimi ni Laikipia na sisi iko. Bwana Council of Elders ya Laikipia bali imekuja kujadili kama wasee kujaribu kureview ile mambo yetu ya mila ambayo zinaweza kuoshia a young generation vile tulioshua pia sisi na wasasi. Maugĩte makoretwo magĩikarania na ndũrĩrĩ ingĩ cia Laikipia na thayũ ĩndĩ gũtukana gũkũ nĩ kũrehete kũingĩrĩrwo kwa ũndũire wao ũrĩa maugĩte waya kũriganĩra kaimana. Tungeomba tu kusema kwamba waheshimu, tushirikiane, hatukatai mtu yote. Hata kuna watu ambao wametoka mbona wanakuwa ni wana Laikipia wamenunua mashamba na wana Laikipia wana nani, lakini ningekuwa sio kwamba mtu anakuja kusema iko hivi na ama pale. Kwa hivyo hiyo ndio tulikuwa tunakuja kuomba na tuweza kuuliza hao kwamba tuheshimiane na waheshimu wenyeji wale wamekuta. Kuna wale ambao wamekuja na wanajihusisha na vikundi ama wanakuwa Wamasai kama ndugu wetu wa Samburu, lakini kuna Wamasai wa Laikipia. Matetirithĩtie atĩ kĩhumo kĩao nĩ kaunti ĩno ya Laikipia na rĩu nĩ meharĩirie gũtigĩrĩra atĩ thirikari nene ya kaunti nĩ cierekeria tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena wa Laikipia ya rũgongo kũrĩa maikaraga. Wanakuwa underrepresented nationally na hapa kwenye kaunti. Unakuta siasa inafanywa mara nyingi, governor anafanya siasa yake ndogo, lakini kwa sasa itakuwa wao ndo wazee wa kusema tunahitaji share yetu na tupewe share yetu katika siasa ya kaunti ama ugawaji wa mali wa kaunti ya Laikipia. Athuri aya meranĩire kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ kũrũnga mĩtugo, gũthingatithia gũikarania wega na ndũrĩrĩ ingĩ oro hamwe na kũheana motaro marĩa mangĩguna rũrĩrĩ rwao. Inoro FM kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu.
anyiti itemi ngũrani nĩ morĩtie thirikari na honge ingĩ cia andũ kĩũmbe kuongerera ceceni cia kũheana motungata kũrĩ andũ arĩa magomeirwo nĩ mathĩna ma mĩrimũ ya meciria na thĩna wa mũingĩ kwaga gũtaũkĩrwo nĩ ũritũ wa arĩa marĩ na mĩrimũ ĩno nĩ ũgwetetwo gũthinĩkania arwaru a mĩrimũ ĩno na makĩria marĩtie marĩ gĩceceni-inĩ kana marĩ gĩcigo-inĩ kĩa Juja gĩceceni-inĩ kĩmwe gĩa gũtangĩkĩra mĩrimũ ĩno ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratarĩria. Makiaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũrũnga ciĩgiĩ ũgima mwega wa meciria ceceni-inĩ ya Ambassador Wellness Center mwena wa Juja, anyiti itemi rĩu marauga mathĩna ma meciria nĩ mathiĩte na mbere na kuongerereka na kũiga aingĩ hatĩka-inĩ. Mweno nĩ ĩrarehwo mũno nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ maũndũ nĩ maritũhĩte mũno. Gũkũ nja kwĩna thĩna wa mbeca, kwĩna thĩna wa mũikarĩre, andũ matiramenya, aciari aitũ amwe matirahota gũikarania na ithuĩ wega, matirahota, andũ nĩ merutanĩirie mũno kũruta wĩra ro magĩetha mbia. Kwa mental health haichagui, si ya mtoto, si ya baba, si ya shosho ama si ya haibagui miaka, haibagui sura. Mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ Gacanja wa Wachira akiuga atĩ moritũ ma mũtũrĩre na mĩikaranĩrie ona mbeũ njĩthĩ kwenda gũtonga na ihenya nĩ maũndũ mathinĩkanĩtie aingĩ ndawa-inĩ na kũnyitwo mĩgwate-inĩ ciothi cia kamarĩ. Ciana nacio nĩ cihenereirio mũno na kũu nĩ ũhoro wa gũtonga na ihenya, ũhoro wa gũtuĩka matiraiganĩra na kĩrĩa menakĩo, ũhoro nginya wa kũgũtara, na maũndũ maya mothe nĩ maroka makanyitana magatwara andũ ndawa-inĩ cia kũrebia. Mweri ũyũ ũrĩ wa gwĩcũrania cia thĩna wa meciria, mũtungatĩri Phyllis Gĩthaiga kuma kanitha-inĩ wa GOA Magomano Juja akiuga atĩ he bata ona mũthutũkanio ũrĩa andũ arĩa marĩ na thĩna wa meciria makoretwo magĩtũngio thire na matigage kuonio tarĩ kwĩremwo meremirwo mĩtũrĩre-inĩ. Oke twĩre makanitha tũma-challenge na communities, reke tũtige kũmaikia na kũu nja, ona angĩkorwo nawe no mwana waku ndũngĩmũte, kwĩragwo mwana mũciare ndateagwo, na kiugo kĩa Ngai kiugaga twĩtĩirwo ũtongoria nĩgetha tũ restore peace na thayũ wa mbere wonekaga thĩinĩ wa meciria, koguo twĩna wĩra wa kũruta. Gũkĩrĩ ũguo thĩna ũyũ wĩrĩkanĩte no ũnyite mũndũ o wothe. Jane Wanjiru ũrĩa ũkoretwo ũkĩrigitwo thĩna ũyũ akiuga atĩ kũrĩ na mwĩhoko wa mũndũ gũtorania. Also in kĩrĩa addiction na nĩ ndahotire gũtoria nĩ ũndũ wa gũthiĩ programs-inĩ na gũthiĩ rehab kũrĩa ndahotire kũmenya na program ya 12 step program. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa kenda iraitukia ndagĩka mũgwanja nĩ ngũndũka kana nĩ ũndũ wa mohoro maya amwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomanĩrwo na ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. tutikibangane haho tugithie kurikiriria ithaa twirane atiriri mundu wakwa ningi no nginyaragia tukibange kiria tugukigura ona ngo mweri uri ukiharia kambi kiambiriria-ini hari ogwo muico-ini kuri mundu urawi na tubeca kuri utari ni tuthie hari ha budget relief uria turikaniire *487*5# hinya ogwo thimu-ini yaku uge okwenda kindu gigwitwo package ya budget relief kuria gwa Citizen Duka na ucoke uge ni ukurihira oro hau thimu-ini na wike guo ti utindo kihana ndeto nyingi to utindo nyingi uragura hau ina mutu wa gukima ngando wa kilo 2 na ciringi 137 wina lita 3 cia maguta na ciringi 779 ni uharukiirio kuma 1025 na bagiti 12 cia iria wenda irio na ciringi 539 ndukirihe mundu wakwa ucoke wandike ugiro ya Quickmart iriku na ni ukuigua shama wa kugura indo na Citizen Duka your home of discount tugicoka tume hau tugire driver tuthikiririe wega muno kwa jogi kwa driver wa tegithi boda boda ona kana wina ngari yako ikaragoro hau de irorete kwambia kumerererwo ni nyeki kwina njira njeru ya guthondeka besha iretwo WeGo ni platform ĩrĩa njerũ muno irakuwa no rito kĩo gĩa kwĩra-inĩ na ĩgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire ingĩra thĩinĩ wa WeGo ũmũthĩ ũtwarithie ngari yaku ũrĩa ũkwenda na ũkenere commissions iria njega muno ũtangĩona kũndũ kũngĩ ũrabatara PSV license good conduct insurance nginyanĩru logbook na kinya kĩbandĩ na ũkorwo wĩ mũndũ mũhĩtũku kĩgeranio njĩra nĩ ya mĩtũkĩ ĩyo nĩ hũthũ na ndũraheo tũrugano download WeGo app oro rĩu thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store na kana wandike SMS kiugo WeGo utume kuri namba 20425 ona wigue ni watonya handu hega WeGo let's go drive smart and more riu ciandite wega thaa kenda na ni arikia kwitukia hena thera henia ni arikia kwitukia ndagika 10 guku ni muci wa Tuginotana Inooro FM.
Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwetera gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyeri. Ni kwambĩrĩria mweri wa gatano tarĩki 21 nginya tarĩki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ uratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyeri kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Thĩrĩrĩka. Mathĩna ma gũthĩnĩka meciria, gũikara mũndũ akĩhahũkaga, gũkorwo na nganja, kũgĩa na guoya wa kũhotwo, kwaga gĩkeno, kwaga kwĩĩtĩkĩra nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mabataraga mũndũ ethe maũtaro kuma kũrĩ atarani. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Here we go. Jitikiria ngũrie kĩũria we ndereba wa taxi kana boda boda bas ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ royo no ritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ. Ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Na nĩ thaa 9:13. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nguo. Sikiliza. Ziandamane. Mbete no kore uge na dira uge. Ile itoraga ihukuraga mesiene. Na mekawaine igetherera ndeto ciene. Nĩguo ihone ciroya nginya menithi. Tondũ menithi waruti arikoni bere. Tigagĩrĩra nĩ akinyia maraba. Etoire toe ona mwene wacio ndoe. Kanua mũkanyeo kũrengwo nĩ ciatũraĩ. Kanyoni wangethe uria ugaga ujoe gukira maitu wira gandu ati nie ndire muthomu eyuria kai hewira wendaga kuhe tondu menithi waruti arikoni bere tigagĩrĩra nĩ akinyia maraba etoire toe ona mwene wacio ndoe kanua mũkanyeo kũrengwo nĩ ciatũraĩ.
ndigithu tondu menithi waruti alikoni fere igagirira ni akinyia marava etairio toe ona mwene wacio ndoe kanua mukanyo kurengwo ni ciaturae Maina watu bros salimika sana Asio murero ragira na YouTube Marajerire oranyoni roraigwa uyu Raja kuga ni ende nutumbo hende Ole sana nemo gekuyo karenga Todo menithi waruti alikoni fere Igagirira ni akinyia marava Eto irio toe ona mwene wacio ndoe Kanua mukanyo kurengwo ni ciaturae kwao inya wira ndirutithanagia nao na ndirenda hoya mundu nginya kiraro tondu menithi waruti alikoni fere tigagirira ni akinyia marava etairio toe ona mwene wacio ndoe kanua mukanyo kurengwo ni ciaturae Atia kanua mekanyare they will be debunked ni mwanzo maturirikana ni twathomaga rimwe tene muno ati kurenga nguku mukanya gwitagwo debunking na kwani unaongea nginyogero ni mukanya wena guo tondu hakania kwani unaongea aje Terore mwatiga kodera mahinda no tiga kuhura githaka ikwenda ukenothio gutiri undu mwero kiuga tiga no maria ndanero terore kienda na yenya mahinda ni pesa naina ciaku na toko ndikwenda ni umukanio uria urenda tiga kuria rurimi naina ciaku na toko ndikwenda ni umukanio uria urenda kaende sana mothe wachira we beste yakwa ni wendete nyimbo ciakwa indi kuhutagia ngoro na wathaitha tuhe mweke tunane niguo twaragie na riu niwe ayohanire tukirwarire itumia nainai ciaku na toko ndikwenda ni umukani uria urenda tiga kuria rurimi nainai ciaku na toko ndikwenda ni umukani uria urenda kaende sana Jerry wa uji salimia Jackie Washira aliyokulia Kirinyaga County Tokona tawana mwega wangu kuninira mathina mabesa na mamesiria niende kichwa ngumu kodoragwo na nawone ateniende chui hore deremirie nderi ciothe itumagogo nitaki nainai ciaku na toko ndikwenda ni umukani uria urenda tiga kuria rurimi nainai ciaku na toko ndikwenda ni umukani uria urenda kaende sana Maona cia maheni kurenio ene tio maingi okinya kimenyera ogwatiga gwetigira
bangite ona koro no kuhenia ihenia tuiganire naina ciaku na toko ndikwenda ni umukani uria urenda itiga kure rurimi naina ciaku na toko ndikwenda ni umukani uria urenda kaende sana no nyambe kuhe mukana ndukahe cia wendo haria nginyĩtio nĩ wendo ona ndingĩenda gwĩciria ona Ngai nĩanyendete ikuona atĩ ndĩ muoyo naina ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ naina ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ikaende nĩ raigua ũrĩa kũrũrire njamba wa makutano ona mũndũ gwĩtwo Kariuki Mũcũngi ona mũndũ gwĩtwo Njoroge Matro Kadero ona kuria wa Kariera na mũndũ ya gwĩtwo Roja wa Nyama Macaũ Irimũ gotangĩithĩka mũno mwĩ harĩa hawa Gathigara mwĩna mũndũ gwĩtwo wa Rose wa Inagi Sacco wa Gategwa na Caragu na mũndũ gwĩtwo Roman geithĩkai mũno sana na Dani wa Wandua geithĩke mũno na kĩrĩa kũrĩa mwena wa Shamata Chelsea Mache wa Bogua ona yamũkĩra ngeithi ciakwa ciaku itirenda ingĩkorwo nainai Mwarimũ Nduro wa Njagu geithĩka mũno no geithia mũgondo waku Ngana Stanley Mwangi kana Motiso ekũndũ gwĩtwo Mũkindũri na geithĩrio Tito wa Marigitie ndarakiuga kwa mairathimo tu Olivia Kefas ũngĩnyonera ndagĩtarĩ Kamau Araneti ndũmũgeithie mũno sana no mwĩre thikũ ici kũrathiĩ gĩthemba kĩu mũndũ wĩ kũrĩa gwĩtwo Mbũrũ Matigari geithĩka mũno na tondũ ndaigua thikũ ici mũndũ araria kerwo we wĩna nainairĩ mũndũ akiuge atĩa nĩ kwenda Ngai ũmenyage ngenaga mũno nĩwe maĩ marĩa marĩ ibuba mothe nowe ũnjihũragĩria gaka karuci we nĩ ũrora we hau ha maĩ na kũihũrĩrio rĩ noguo rũkĩinagwo rwĩmbo we ana kaba twambe tũine rũrwa mũndũ gwĩtwo Njũgũ na Maria ndakĩrĩ o kũrĩa mwena wa Karamba-inĩ araigua cucĩkĩte nĩ wendo woima agĩtuĩke wa kwamũkĩrwo ndagake kwĩrwo ena nainai nyingĩ kana atĩa Maria witũ Njoki twendanĩte wendo nĩ ũkahĩngĩ
ciarĩ ndaimono namu nĩtwendana na njoki ndateire kwao handũ ha kũika nyanenie ndaikĩte handũ ha kũika nyanenie ndaikĩtio nĩnyaga mbica rĩrĩa twaũrĩtwo nake ngaigua twaingĩ yakwa ndaingĩrwo nĩ kĩũndũ ngaigua twaingĩrĩra ndamenya atĩ nĩndigire ngao ya kaingo no yakwe kahorera ngao ya kaingo no yakwe kagĩa thayũ ĩkaigua wega niĩ nĩkĩo njugaga ngo mama ndarĩ mĩtugo kũigua wendo witũ na njoki nĩathũkire gũgĩũka kĩũndũ njoki akĩoyo nĩ kandenge niĩ na niĩ ngĩoyongĩ njoki tũgĩtigara niĩ na niĩ ngĩoyongĩ njoki nĩ tũkĩũranwo biũ njokire ĩtwaranirwo Katongoe tũkĩnyitĩra njoki ĩũmũndehere ngoro yakwa ĩhorere Alesi mwendwa andire oge kediga kiana na do mate konterera matoiruki aseka kana rokera ingene bora matosia Nairobi kuonoriro tigo kurande do yanire naria maromaga makaua oi nane kyango kera na ke mundwe ndamukagire moiki kwenyina na ithe iketia tatu yo atatu ngoigua nĩ aruma maitũ amwe ta ngui gũkũ gwakwa ndekora ndehĩ ta ndoiga egũthiĩ ũtukũ gũgĩkĩre njĩra mwendo nĩ mũrimũ mũru na ndũrĩ ndawa wandonyirie gĩcagi kĩa ndũrĩka ũite na mwĩhoko no nguona wakwa wa ngoro ngĩthiĩ gũkuga thĩna na kĩondo arĩci oi mwendwa arĩci mwendwa ĩhi nĩ ũraigua mwendwa arĩci tũrĩa ndagĩtũrĩrio gĩtango Zoro Joana nĩ makũrĩa eta mũnjĩni arĩ ndũrĩ kutabata ya ngware kore mano gwe konyora masani mathũkagĩre saba andeire igere sire na nderu ndacikerwo cinjetage baba oi ngĩrigwo nĩ gũthomithia kana nĩ kũrera kana hihi nĩ gũcigũranĩra thĩna niĩ ndikariganĩrwo wĩra mũritũ ndarutithio nĩ mere atiĩno magũtegaga thamaki ndatũire rũĩ mwarĩ wao keci ndakahũte rĩrĩa atiĩno wathire tũhĩtanĩtie athambĩirie mwana kĩraĩ kĩa ngima
ndakiriona rugutukana rukove agithamba igiuko riri ciana arisi wi mwendwa arisi mwendwa ii ni uraigua mwendwa arisi uria ndagituririo gitango mwendwa kia mundore jikaria ciara maitho mundu murume urende runginya cia githuri atuikite agithio thayo ni muka ndekayage tari numegite ge matu murumirwo ndamenyaga igithira umenye ndutaga wira muingi gatu ungi wa kuhaka batarangi aresi joine jorune atomire jalerie thogo miario menuku kironde komena ng'ombe mukwa ndikiona ngitumirwa thurie rithoni ukwe nie kario kinde njira mwendwa nie ngiuka turiukie wendo uyu witu nawe tuthire utari apiro ona wa kinyonga ti wega mwendwa ndirute muoyo aresi wi mwendwa arisi mwendwa ii ni uraigua mwendwa arisi uria ndagituririo gitango arisi Aya, metagwo Monzo Boys Band. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira umemerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Muciĩ wa tũgĩnotana. Na nĩ hĩndĩ na ndagĩka 34 thaa kenda. Ndiyo kana theo ni ahenia. Aca guo no guo kuri. Aya. Acia twambe tuine ruru we. Tukiendana nawe murata wakwa mama Shiro ni kweli kwagĩrĩrwe. Thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe akarũrũka ta nyoka. Tukiendana nawe murata wakwa mama Shiro ni kweli kwagĩrĩrwe. Zago ikarata miaka 10 nayo akarũrũka ta nyoka. Haha nĩ hega biũ we. Kana atĩa mũndũ wĩtwo Alex wa jamii. Ũraiga ikare ũguo. Zago ikarata miaka 10 mama Shiro nĩ woere onete yoe. Edengo makengera gatagate gaitũ nayo kana wega no tũtigane. Zago ikarata miaka 10 mama Shiro nĩ woere onete yoe. Edengo makengera gatagate gaitũ nayo kana wega no tũtigane.
maciowe mama ciro ona kikuru kwendete kathura ndaitoe igano ni maciowe mama ciro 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 igano sikia wanaruengo iko shama shama na wanarongo kweli ni shama shama. Uko igano ni maciowe mama ciro igano ni maciowe mama ciro waciro kĩigana guo nĩ macio rĩ Ũcio Jomba Junior. ũtige we Jomba Ayunene menyete ũtũire ũhenagia no niĩ ngoro-inĩ yaku gakĩrigwo ũhenagia nĩguo wĩgune nakĩo rũrũ rũkinyĩra ribari mwenyewe Ayune happy Babarita ũndeagĩra kahinda thutha ũndekie lakini usilie korwo nĩ ndayũguo niĩ ndingĩga kũng'athũka njiguaga wĩraga andũ atĩ ndĩ watuko mũru anake mũtirĩ tha ũngĩnyona na mwanake ũtindaga ũkĩnegenia ngakuona na mũirĩtu ũkanjĩra nĩ wathagua
na kiumira kiharo-ini etagwo Jimmy Walter githĩnji wa uni rwĩmbo rũgetwo wa uni nĩ ũhenagia na ndinamenya ndetio no ndagĩka-inĩ oro hau ũguo gocogoco-inĩ ya maũndũ no na nĩ wagĩũkoro ũguo eke twambe tũkorwo tũkĩmenya bũrũri ũikarĩte atĩa no nyambe ngũririkanie nĩ hĩndĩ rĩu cihĩtũkĩtie ndagĩka 43 thaa kenda cia mĩarahũko mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM na rĩu tũthiĩte wega ũguo no nginya tũmenye maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Minga Steve ndĩrona ũkĩnjĩra atĩ we rwĩmbo rũu rũgwĩtĩtio nĩ Alex wa Jamii Pishori na kuya rũke rũrũmanĩrĩire na part 2 no reke twambe tũrũgamĩre hau ũguo etha tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ndakuona mũndũ gwĩtwo Minga Steve ranjĩra ribari endete rwa kĩendege rũrĩa rwĩtagwo rĩrĩa ngakũra ta yoka mũria rĩrĩ rũgano rwake na rwĩmbo rũu rwa wayuni rĩ rũmatwaranangaga atĩa na ruo rũu rwĩtagwo wayuni nĩ ũhenagia tondũ rũu ribari aiguaga akarĩra rĩu kĩrĩa gĩgĩkorwo gĩkĩmũrĩria no ũrigwo tondũ na hĩndĩ warĩraga maũndũ mangĩ na mangĩ ndoĩ nĩ manakũ rĩu thaa ici no tũkĩmenye angĩrĩrio nĩkĩ rĩu hĩndĩ ĩyo tau nĩkĩ kĩamũrĩragia mũndũ angĩcemania na ribari amũria ũguo hĩndĩ ĩyo na gũtirĩ ũndũ akoragwo akĩnyitithania Jackie Mhamburi no geithĩke mũno anjĩra andũ othe akũrĩa gũgwĩtwo atĩa ũranjĩra boda ciothe ciarehe gwĩtwo ciũmbũ othe ũranjĩra me mĩtambo-inĩ mũno ciũmbũ market nduthi na nginya hau ũguo market-inĩ yothe ũngeithanĩrie mũno mwena ũcio no mere nĩ ndĩmendete no mũtheka ndĩrakinya nginya kũrĩa mwena wa Facebook ũngĩgetereire haha ũguo 1212 maũndũ makorwo magĩũka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rose mwene kangima ndakuona ndĩramenya twetereire cia ithe wa ciku haha ona niĩ ndĩrĩ o hau raini-inĩ ĩyo ya gweterera o nginyanagia tũkorwo tũgĩcitandĩka irũmanĩrĩire kahinda gatarĩ kũnene. Warĩ othe magereire kũrĩa gwa Facebook Inoro FM nĩ tũracokia ngatho itarĩ mũthia nĩ ũndũ ũrĩa tũkenete nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yanyu. Tiga nĩ ngũgeria ngere kuo ndagĩka 2-3 ũguo no mbere ya tũgĩthiĩte mwena ũcio rĩ mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũkorwo agĩgũka gũtambũrũkĩria maya na mangĩ maingĩ atĩ Kenya na Slovenia nĩ mekeranĩire ngirimiti cia kũrutithania wĩra. Thirikari ya Naikuru kwandĩka arutani a natharĩ makĩria ya 400 na gavana Lenku wa kũrĩa mwena wa Kajiado kũrugũria tabarĩra ngũrani cia ũkũria Kajiado ya rũgongo. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũkorwo agĩgũtambũrũkĩria no ndagĩka nini tu nĩ 14 ũhoro ũcio ũke wega. macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Inoro FM ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu Inoro FM aya tũthiĩ kũrĩa Facebook kana tuge atĩ ndagĩka icio nini mũno ciatigara wakairia tũkĩte na mũndũ gwĩtwo Rose mwene kangĩ matuĩke ũrĩa twendete gwĩka wakairia mũndũ gwĩtwo mwarĩ wa Karuirũ na Cohi wa Ithabethi makoo makĩingĩra haha no ndagĩka o yothe mangĩkorwo makĩingĩra haha tondũ ndĩramona rĩu mareka tizi mwena ũrĩa ũngĩ metereire maũndũ mothe maikare ũrĩa magĩrĩire gũkorwo magĩikara nakĩo gĩthaa kĩao gĩkorwo gĩgĩtuĩka nĩ kĩarũga maceni kĩrĩa rĩkĩo thaa 10 kũrĩa mwena wa Facebook njĩtĩkĩria njokeria ratakwa aingĩ mũno ngatho arĩa magereire mwena ũcio magĩtongoria Panel Wainaina mũndũ gwĩtwo Anthony Gathogo mũthuri tiko igi wa Nduhu na mũndũ gwĩtwo Mheshi wa Mĩrũ wa Mũrũngarũ Samu wa Karura ka Munyaka Teri mama ke Totos geithĩka mũno kũrĩa mwena wa Uthaya Kabare South Mũrage geithĩka mũno hatirĩ ũndũ takanja ndĩkĩo kĩu kwanja wetoguo haya he mũndũ haha gwĩtwo wa Maso wa Kamwangi Maria the Supergirl na ngona Unique Boy mũndũ gwĩtwo Samuel Njoroge mwarĩ wa Wiri Steven Githenya wa Kamune Elijah Kimani wa Kandara Mustafa wa Garariga wa Bui wa Kahugu Monica wa Sunrise na mũndũ gwĩtwo Kĩhoi Elizabeth wa Bui wa Kahugu-inĩ okuo rĩngĩ mwarĩ wa Wiri Vero wa Mbui Shikuka Hadasa na mũndũ gwĩtwo Irimo Blacki na ndakuona mwarĩ wa Wiri na Bethi Shege wa Gacarage Gĩthĩnji wa Thumani Andy CJ na mũndũ yaho gwĩtwo Beatrice wa Wĩra ndakuona Saimo wa Mathari Bill Hakigoro na mũndũ gwĩtwo Kevo Bush mũndũ gwĩtwo Susan Kuria Joyce Kimi Ibrahim Ndungu Mutonyi we Ndonyi na Taita Zero na mũndũ gwĩtwo Ibrahim Ndungu ndakuona Zipora Mpole
Ndona mundu gwetwo Jackson Bogonye kundu gwetwo Kayole Maria na kuna mundu ihahora njira gwetwo Esther Kimani Mzee Lining na Karaja Black MC Chapo na mundu ihahora njira ndimwite Mirĩngaru ya Wakabati Frame One kama furniture enda kuna mundu gwetwo Karaja Black kare gucokera maigana hau he mundu yaho gwetwo Samua Naivasha Mirera mundu gwetwo Mwasu wa Muge personally Joseph Gathuge itheka muno David Thoita mundu ihaho gwetwo Joy Wakunya enda kuna mundu gwetwo Magi wa Jiro na ndona mundu ihahora njira ndimwite Johnny Gomi Stable G itheka muno sana mundu wetwo Joseph Gitahi wa Pipeline hari mundu wetwo Johnny Gumi na John Tesuzi Boy mundu wetwo Thuo wa Joki Ruben Makomi James Mathege Patrick Mwangi John Gishuke wa Kiiro wa Murera geithika muno Dona Victor Omondo na Dona mundu iha gwetwo Shege Kanene geithirio mundu iha hora njira egwetwo Muhesh Dirige wa Kamau enda kuna Jimmy Comedian we kule mwena wa Gatundu Kiganjo Dona mundu gwetwo Mutegi wa kundu gwetwo na Rumoro haya geithika muno sana Pastor Paul wa Free Area geithika muno Monica wa Tireta Zero geithika muno hari mundu yahora njira ndimwite Mustafa wa Garariga George Kivaru enda kuna mushiri wa Gatanga ona na Julius Murega kagenyi mari Kimutho Lefty enda kiona mundu yahwetwo Samuel Maina wa Mataiga Naomi wa Mwagi Fred KE Kirika wa Mabos Scholastica Eriko enda kuna PK wa Mso Kimutho Lefty mundu yahwetwo wa Meru wa Masharia enda na mundu gwetwo Mugambi Econ kundu gwetwo Kirinyaga mundu gwetwo David Gishini geithika muno sana geithirio mundu gwetwo Joseph Kurui na mundu yahora njire gwetwo Mary Full Force kuhora wa Moya Buda wa Mae Simon Mushai wa Moro na mundu yaho gwetwo Joseph Gathuo kuo Kariuki Mushovi na mundu gwetwo Mso wa Uthiru hari mundu yahora njire ndimwite Wainaina wa Ndiga Kahuburu Aisha Mara Simon Mushai endo na mundu gwetwo Ngui wa Gathoni wa Kalivarivi na ndaku na mundu yaho gwetwo Pato wa Wesh Peter Munish geithika muno sana hari mundu gwetwo Jonathan Nyaga geithika mundu gwetwo SK Nyuthe niguo kogeithika muno mundu gwetwo Mose wa Uthiro Samuel Mushiri hari mundu gwetwo Ero wa Westgate Dego wa Nyandarua Ndiragwa Farm ko Muthoi Steven na mundu gwetwo Esbon Roja wa Nyama wa Mai Muhujia enda kuna mundu gwetwo Mhambo Man Moses Njuguna mundu gwetwo Olivia Kefas nda kuna mundu gwetwo Kamanda wa Sabasaba mundu gwetwo Mashken ni ageithika Shiko Gakere the Supergirl ni ageithikio nake ageithirio mundu yahora njire gwetwo Elizabeth no etagwo Fantas ari mundu yaho gwetwo Helen Mama Ignatius onake kuo na gagicokia ngatho ni undu wa acio ndahota gukorwo ngikinyira ndaika-ini icio akuri angeige muno itahotete gukorwo ngikinyira tuthio na mbere na kunyitana uku ni muciu wa Tugino Tana Inoro FM na ngaikena muno makiria etagwo ithe wa Ciko niwe turakorwo tugicaria riu ndagika-ini ino nigetha hote gukorwo agitutindika na ndaika icio cia tigara ndaika nini muno tondu no ndaika 9 utaruruguru ngeingira ri ay saya yakora no kanywa iraganga ine thengio uririkane kuria ngiri mararaga matarita ikaga na kemera irio iurie makombe uri mari ronelio ai sikio maita metatuta Tangaria rerea muratu murakanuo ukaria sigo ingetumai bururi uyu wa gethayo uri ithuothe twathira kogoka gwatha nyamu no umenye gwikirumie kiroiria wiathi uyu koitolera sapoi ayaya ona kioi wa murera Nana mugwetaga kimathio na miromo Siko senyira thukia wira uri akwireire Rumaroro makie ngoma ciake ciukire Kagaruranie mahiga ciora cicinwo ni riua Muthani wa wethare gwaku kuri na iti Iro-ini nayo hereirwo gĩcinga kĩrĩ na mwanki Sani arĩa ngĩoire maĩ-inĩ warumire Ũkũhoria mwanki nake na nĩ ũkonina indo ciaku Wosa Wethare Ayaya na uge kuri nyamu tukuranage maundu na tugayage mainda mwana twane
tuonera tutikariganirwo mundu mwendaga tucokia kimera-ini twirigite onake atanakoma witagie ngainya ndugakome king'orota njanigiaga mukubio kamagotara mburi ugatigirira cirio tuona we ukithogwa megutha ni mathirite wagithomo wethare Joni Mwangi wa Karia umakioya aruma ni mutarire mainda na marikire ngere-ini turega kuhitukia ugitoritania nikina ihinda niriku na ndugatuma kirindi kanua woikana maitho ucio muthiriti guo kuhitithatia njira agakuania ena kindu uyu kana murango wa thutha uthiuka ni njoroge uganda kuenda to ivyo tuturie na reri nguruko ri maitha maitu David Wathiro waka na mburu wa Rusia Nethio nyinaga thu ciakwa ikambururuka ciuga ici ciakwa cia mai kumahutia ngoro-thĩ-inĩ no ihinda nĩrĩkinyu gĩciko gĩtwo gĩciko tũkĩaga rũrwo rĩtwa tũtieguna njiarwa citũ nĩyathi mĩoyano kwaria na kwandĩka ũkanua heme Ngai gĩtwaere matamu nĩnarĩa tũĩ Ngai tũmunĩre maru maitũ bũrũri ũyũ indo nyingĩ na no citũigane ithuothe mũgũnda ũyũ twarĩma tũnawe ithe wa Nyawĩra nginya tũtige twahanda tũraria cikunũke tũgĩkaga megutha tũgakorwo mabuku-inĩ wathi witũ gakũra na wende kuongererwo ngĩ na nĩathekaga rĩrĩa thakamera gĩitĩka menyage itinga rĩakwa na mũthĩ ũyũ ndagĩtũire mũnyere uwe mbicĩ mũndũ akĩuria nake anyitĩre Ngai temi nĩguo tũtũre na thayũ Ngeithĩria injinia Mutinda Masenge wa Asta Mwea kwao Noga kiuga Tutikoe muturi arĩ oho na kamũra gaitũ na ndegwa wamso iganania mĩtambo ĩno ciugo ici mahutie acio makenaga o thakame gĩitĩka waigua cioka igĩrĩ matuba nĩ kuga twĩrĩgane o rĩngĩ rĩmwe wiki rũgendo magigi kwenda rũthario warũko kwaremwo nĩ moigire ti meru kwendera icuria na mũmĩcuria kamba kũu gabiringi nĩguo tũikare tũconjo aire namba nĩguo ngĩhunjia menyage kana nĩ waku kana nĩ wa gwa caitani ngaiye namba nĩguo ngĩhunjia menyage kana nĩ waku
kana ndĩ wa gwa Saitani. Ona ndara manigambio no mandĩko-inĩ matheru matigacenjio tũcui twitũ tũmenyithie atĩ Ngai wa Gĩkũyũ muoyo na ndagwetagwo na thieyo. Ngai namba nĩguo ngĩhunja menyage kana nĩ waku kana nĩ wa gwa Saitani. Ngai namba nĩguo ngĩhunja menyage kana nĩ waku kana nĩ wa gwa Saitani. Taya ng'ondu heo gĩtĩo taya ciũmbe cia mũtũmbi kainyona kĩaitũ cinoragani matikamũmena Jesu ethai mũtharaba wao. Ngai namba nĩguo ngĩhunja menyage kana nĩ waku kana nĩ wa gwa Saitani. Ngai namba nĩguo ngĩhunja menyage kana nĩ waku kana nĩ wa gwa Saitani. Selection ya wa Githongos by the way ni rabatara nginya guikio kura-inĩ cia rĩrĩ cia maoni. Selection ya uria ni rabatara kurorwo ni rabatara gukorwo iking'etio wega biũ tondu good uko sawa sasa. Good evening. Iko salama. No igwa selection ya mundu gwitwa Kisongo Wambũinjire ciake tukario kũrũ-inĩ ciake na baba siku tukario kũrũ by the way tutaongea ciake na baba siku tukaria uzeeni tondu acicomoraga kũrĩa utaramenya nĩ kuoko karigone ate ono ngitinda wikarĩte hau ndũngĩmenya rĩu rĩ ĩkatirĩrĩ twambe tunengererie ng'ang'a mwaro nĩguo tondu thaa 10 already nĩ ihandĩte ona ina ndagĩka ĩmwe nĩguo twarĩkania nake rĩ ndĩ tutiracoka nĩ ũndũ wa kwanduka hatiri ũndũ ũngĩ nĩ thaa 10 yes ihandĩte na ndagĩka ĩmwe. Inoro hwainĩ. Kenya na Slovenia gwikanirira ngirimiti ithatũ cia kurutithania wira. Thirikari ya Naikuru kwandĩka arutani a natharĩ makĩria ya 400 na gavana Lenkwa kũrĩa Kajiado kũrugũria tabarĩra ngũrani cia ũkũria gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo. Why don't we try the party list system of election? If in the election the party gets 40% of the votes, it takes 40% of government. Slovenia's global leadership in sustainable apiculture and digital governance serves as an inspiration to Kenya, and we are excited to enhance our collaboration in smart farming technologies. So help me help you so we can help our children. So I am a believer in making you PNP. Hata nikitoka when my time is up, nikuache bado unaendelea. Maodo ni maritũhĩte muno. Na leo mashini hizi mnaziona hapa ni mashini ambazo kaunti imekodesha kuweza kutatua shida ya mabarabara. Gũkũ njaĩ kwĩna thĩna wa mbeca, kwĩna thĩna wa mĩikarĩre, andũ matiramenya, aciari aitũ amwe matirahota gũikarania na ithuĩ wega. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro
gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na meane mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Anne Nderitu oigĩte agatiga wĩra wa ofici-inĩ ĩyo ya ciama cia kĩũteti wona wamũrani wake ta kamĩcina wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC wakirĩrwo nĩ mbunge ya bũrũri, agĩtetera wagĩrĩru wake mbere ya kamĩtĩ ya kĩhooto na watho kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Oigĩte ndarĩ watho oinĩte na njĩra ya gũcaria wĩra ta kamĩcina wa kamĩtĩ ya IEBC, oro agĩtungataga ta mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti bũrũri-inĩ. The law talk about appointment, and therefore the whole of this process will actually finally end up in the appointment, which now, in the meantime, we are doing the process leading to appointment. Ũngĩ wĩkinyirie mbere ya kamĩtĩ ya gũtetera wagĩrĩru wake nĩ Moses Alutala Lamuhwana, ũrĩa wendekithĩtie mũigana wa kura iria kĩama kĩegwatĩra hĩndĩ ya ithurano nene ũkahũthĩka harĩ kũmba thirikari. Oigĩte mũtaratara ũcio nĩ ũkũnyihia ũteti wa ũkabira na kũrongoreria gwĩkĩra hinya ciama cia kĩũteti. Why don't we try the party list system of election? If in the election the party gets 40% of the votes, it takes 40% of government. If another party gets 20%, it takes 20% of government. Therefore, this mad rush for numbers in particular communities will dissipate. Number two, because there is a list of the leaders of party X, will solve the problem of the gender parity that we're struggling with. We are unable to solve it. Kamĩtĩ ĩyo ya kĩhooto na watho kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri yatinda ĩgĩthũrima mũikarĩri gĩtĩ mwamũre oro ũndũ ũmwe na makamĩcina amũre kamĩtĩ-inĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC. Thirikari ya Kenya na thirikari ya Slovenia nĩ ciĩkĩranĩire ngirimiti ithatũ cia kũmatia ndũgũ ya mabũrũri macio merĩ. Ngirimiti icio nĩ cia wonjoria, ũrĩmi hamwe na ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Na President William Ruto na mũrũnawe wa Slovenia mũtumia ti Natasha Pik Musar nĩo matongoririe mĩhang'o ĩyo thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. Na President oigĩte Slovenia nĩ ĩgũteithĩrĩria bũrũri mũbango-inĩ wa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 mbere ya mwaka wa 2032. Bũrũri ũcio wa gĩtarũ kĩa rũraya ũkoragwo na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa mĩtitũ, arĩ nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mahandaga mĩtĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Slovenia's global leadership in sustainable apiculture and digital governance serves as an inspiration to Kenya, and we are excited to enhance our collaboration in smart farming technologies. And I told you, Madam President, that I am a farmer. And value addition in apiculture. We have agreed to build on the ongoing collaboration in Mandera County's beekeeping project and to scale it up to other regions, thereby contributing to biodiversity conservation, job creation, and food security. Nake President mũtumia ti Natasha Pik Musar nĩ ateanĩirie kana nĩ anyitanĩire na Kenya nĩguo gũcaria thayũ harĩ bũrũri kana bũrũri harĩ mbara mabũrũri-inĩ ma Ukraine ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩa Gaza. President Natasha arĩ gũkũ bũrũri-inĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra mũthenya wa rũciũ agĩtanywo kũhumba riri mambura ma Madaraka kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay. And I have to tell you that I'm more than happy to be here because of one important thing. There are some others as well, but one is really very important. And this is that Mr. President and myself, we both believe in multilateralism. You know, the world is having a lot of problems nowadays. And believing in United Nations and international law and humanitarian law, this is something very close to my heart, and I know it's very close to the heart of your president as well. So Slovenia and Kenya are going to cooperate on this multilateral fora, the only one we do have. And I think it's really, really very important to ascend this. We are going to see each other, I'm pretty sure, in September in New York when the General Assembly meeting is going to take place. So this is what we have to work on, together with an open dialogue.
Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi nĩ ĩranĩire gũthingatithia watho wa gũtigĩrĩra waru na irathimo na ikonia rĩa kiro 50. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Ndagĩtarĩ Paul Rono oigĩte watho ũcio ũrongoreirie gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agunĩka na ũrĩmi wake. Rono oho oigĩte ica ikuhĩ ta thirikari nĩ megũcabithia marĩtwa ma ndawa cia mĩmera 50 iria ciĩrĩga kũrũgamio kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩtia arĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Moro na Ikuru torĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Ũrĩmi Ndagĩtarĩ Paul Rono augĩte arĩmi a waru nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrio mũno na njĩra ya kũgũrĩrwo waru na thogora wa raithi hamwe na ithimo iria ikoretwo igĩtiga arĩmi magĩtara hathara. Akĩaria hĩndĩ ya mũthenya wa kĩmabũrũri wa waru, Rono augĩte waru nĩ ikoretwo icangĩire na njĩra nene harĩ kũhũnia bũrũri na gũkũria ũtonga wa bũrũri. So locally potato is the second most important staple food. I think in Kenya we need close to 3 million bags of potato every year, and our current production is 2.2 million bags. So there is a deficit of around 800,000 bags. But if we step up this crop, we are looking at 6 million bags every year to feed. Ohoro no augĩte thirikari nĩ gũkinyanĩria mũbango wa waru gũthimwo na makonia ma kilo 50 handũ ha ũrĩa ikoretwo igĩthimwo hatarĩ na gĩthimo na gũcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ arĩmi. I have seen even when I was coming that a number of lorries in this road and some farmers standing side by side on the road have already packaged the potato beyond the 50 kilogram bags themselves. I'm telling you, this must stop, and it will stop, and it will stop. Ndeto-inĩ ĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia tũtambi, Rono augĩte thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩria ũhũthĩri wa ndawa iria ciĩrĩga kũrũgamio kũhũthĩka bũrũri-inĩ, akĩrutĩra mũkana mũrũrũ arĩa mekũnyitĩkana magĩciendia kana gũcihũthĩra. Hizo pesticides yenye sio halali. Kama pesticides imepaniwa kwa nchi yote duniani, tumesema hapa Kenya hata sisi tutapanda, na tunasema kama kuna pesticide yenye sio mzuri na tumechunguza kama wa Kenya, kutoka next week tutapan 45 pesticides, na tukitoa kusema pan tumetoa kwa Kenya, mtu yoyote akipatikana akitumia, sasa hiyo itakuwa lazima. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũthiĩ kũrĩa Kiambu kũrĩa anyitĩte mĩngũrani nĩ morĩtie thirikari na honge ingĩ cia andũ kĩũmbe kuongerera iceceni cia kũheana motungata kũrĩ andũ arĩa magomeirwo nĩ mathĩna ma mĩrimũ ya meciria na thĩna wa mũingĩ kwaga gũtaũkĩrwo nĩ ũritũ wa arĩa marĩ na mĩrimũ ĩno. Nĩ ũgwetetwo gũthinĩkania arwaru a mĩrimũ ĩno na makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Marĩtie marĩ gĩcigo-inĩ kĩa Juja kũrĩa Kiambu gĩceceni-inĩ kĩmwe gĩa gũtangĩkĩra mĩrimũ ĩno torĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratarĩria. Makiaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũrung'a ciĩgiĩ ũgima mwega wa meciria ceceni-inĩ ya Ambassador Wellness Center mwena wa Juja, anyitĩte mĩrĩu marauga mathĩna ma meciria nĩ mathiĩte na mbere na kuongerereka na kũiga aingĩ hatĩka-inĩ. Mwĩno nĩ ĩrarehwo mũno nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ maũndũ nĩ maritũhĩte mũno. Gũkũ nja kwĩna thĩna wa mbeca, kwĩna thĩna wa mũikarĩre, andũ matiramenya, aciari aitũ amwe matirahota gũikarania na ithuĩ wega, matirahota, andũ nĩ merutanĩirie mũno kũruta wĩra ro magĩetha mbia. Kwa mental health haichagui, si ya mtoto, si ya baba, si ya shosho ama si ya haibagui miaka, haibagui sura. Mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ Gacanja wa Wachira akiuga atĩ moritũ ma mũtũrĩre na mĩikaranĩrie ona mbeũ njĩthĩ kwenda gũtonga na ihenya nĩ maũndũ mathĩnĩkanĩtie aingĩ ndawa-inĩ na kũnyitwo mĩgwate-inĩ ciothi cia kamarĩ. Ciana nacio nĩ cihenereirio mũno na kũu nĩ ũhoro wa gũtonga na ihenya, ũhoro wa gũtuĩka matiraiganĩra na kĩrĩa menakĩo, ũhoro nginya wa kũgũtara, na maũndũ maya mothe nĩ maroka makanyitana magatwara andũ ndawa-inĩ cia kũrebia. Mweri ũyũ ũrĩ wa gwĩcũrania cia thĩna wa meciria, mũtungata
mutungatiri Phyllis Githaiga kuma kanitha-ini wa GOA Magomano Juja akiuga ati he bata ona muthutukanio uri andu aria mari na thina wa meciria makoretwo magitungio thire na matigage kuonio tari kwiremwo meremirwo miturire-ini. Oke twire makanitha tumachallenge na communities reke tutige kumaikia na kuuja ona angikorwo nawe no mwana waku ndungimute kwiragwo mwana muciare ndateagwo na kiugo kia Ngai kiugaga twitiirwo utongoria nigetha tu restore peace na thayo wa mbere wonekaga thiini wa meciria koguo twina wira wa kuruta gukiri uguo thina uyu wirikanite no unyite mundu o wothe. Jane Wanjiru uri ukoretwo ukirigitwo thina uyu akiuga ati kuri na mwihoko wa mundu gutorania also in kiria addiction na ndahotire gutoria nyundu wa guthie programs ine na guthie rehab kuria ndahotire kumenya na program ya 12 step program. Shesheni hakuhi na Inoro FM kuma Juja kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Tuingire na ikuru kuria thirikari ya kaunti yo ni yandikitie arutani ya ECDE kana nathari magana mana ma 98 na tarutwira gutura gavana wa kaunti ya Susan Kihika oigite andikite arutani acio kurumirira kuongerereka kwa namba ya arutwo na muno makiria kuma ambiriria mubango wa kwe ciana cia nathari ucuru akiria hindi ya kwe arutani acio marua ma wira oigite namba ya arutwo nathari ni yambatirite kuma 50 na inyanya nginya 65 kuma ayukia utongoria wa kaunti ya Naikuru. So help me help you so we can help our children. So I am a believer in making you PNP hata nikitoka when my time is up nikuache bado unaendelea. So that mwenye anakuja nyuma yangu asiseme hiyo contract tumetoa wacha nilete wengine. Si ndio hiyo? So I'm securing you but pia na nyinyi nataka munisecure pia pale mbele. Hapo tuko pamoja na majenzi tena wengi na waona hapa. You know sometimes we are told we don't do anything for our Gen Zs. Zinawaona hapa hata smile zenyu naziona. So hata nyinyi munishikilie kule, si ndio? To tusaidiane kidogo and I'll continue making sure that even as we progress you are able to move to the other inaitagwa job groups and all that as we move so that you also have a job with certain Inoro Hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM Ng'ang'a wa Njoroge Inoro Muciĩ wa Tuginotana tutirihire kaunti-ini ya Laikipia kuria athuri adundi ya Maathai kuria Laikipia rugongo ni meranĩire kurimira unduire na mitugo yao iria yambitie guthingitha makiria hindi ya mucemanio wa hamwe gicigo-ini kiu moigite megukuruhania mbeu njithi niguo gucokia muthingi wa unduire wao. O ningi ni moritie thirikari ya kaunti iyo kwaga kumatigana thutha hari tabarĩra cia ukuria iria ikomaguna na kugacirithia muikarire wao toria mwandiki witu Githui wa Wairimu aratarĩria. Athuri aya kuma mihiriga ya Ilmotiok, Ilng'wesi, Yaku, Laikipia, Mumonyot na Oldigir maugite o kahora unduire na miikarire ya ruriri ruru ikoretwo igitiruka kumana na uria yari tene na nikio matunganite niguo kumirunga. Sisi tunaketi kuangalia mila yetu alafu uweke msimamo kabisa. Kila mtu sisi tunataka kujua Laikipia niko maana na Laikipia niko haki kwa hii Laikipia. Wanataka mtu mwingine kuja kusema ati mimi ni Laikipia na sisi iko. Bwana Council of Elders ya Laikipia bali imekuja kujadili kama wasee kujaribu kureview ile mambo yetu ya mila ambayo zinaweza kuwashia a young generation vile tulioshua pia sisi na wasasi. Maugite makoretwo magikarania na nduriri ingi cia Laikipia na thayo indi gutukana guku ni kurehete kuingirirwo kwa unduire wao uria maugite waya kuriganira kaimana. Tungeomba tu kusema kwamba waheshimu, tushirikiane, hatukatai mtu yote. Hata kuna watu ambao wametoka mbona wanakuwa ni wana Laikipia wamenunua mashamba na wana Laikipia wana nani, lakini ningekuwa sio kwamba mtu anakuja kusema iko hivi na ama pale. Kwa hivyo hiyo ndio tulikuwa tunakuja kuomba na tuweza kuuliza hao kwamba tuheshimiane na waheshimu wenyeji wale wamekuta. Kuna wale ambao wamekuja na wanajihusisha na vikundi ama wanakuwa Wamasai kama ndugu wetu wa Samburu, lakini kuna Wamasai wa Laikipia. Mateterithitie ati kihumo kiao ni kaunti ino ya Laikipia na riu ni mehariirie gutigirira ati thirikari nene ya kaunti ni cierekeria tabarĩra cia uthii wa na mbere mwena wa Laikipia ya rugongo kuria maikaraga. Wanakuwa underrepresented nationally na hapa kwenye kaunti. Unakuta siasa inafanywa mara nyingi, governor anafanya siasa yake ndogo, lakini kwa sasa itakuwa wao ndo wazee wa kusema tunahitaji share yetu na tupewe share yetu katika siasa ya kaunti ama ugawaji wa mali wa kaunti ya Laikipia. Athuri aya meranĩire kunyitirira mbeu njithi kurunga mitugo guthingatithia guikarania wega na nduriri ingi oro hamwe na kuheana motaro maria mangiguna ruriri rwao. Inoro FM de kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu.
Thaa 10 iraitukia ndagika 16 riboti yo kuma kuria kaunti-ini ya Laikipia niyo yatuhingira mohoro maitu ma Inoro hwaini thaa 10 na njira ithiranite ni kuhunduka na matemo wona ciahanda thaa 11 ni ngatho ni guthii na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro